Inoro hwaine mathaa ora ni thinacara cia hwaine matamo ma mohoro. Arĩmi a thathaitĩ ya kahũa ya Komuthai mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa ministry ya thathaitĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩa kwenda gĩkundi kĩnini kĩa arĩmi gĩthurwo kũrũgamagĩrĩra arĩmi arĩa angĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrenda kũhĩtũkia maũndũ marahutania na arĩmi thathaitĩ-inĩ icio. Oho no mathiĩte na mbere na kũregana na rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũmarĩhaga kahũa kao na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera thimũ cia moko, makiuga yo nĩ njama ya kũmaninĩra thathaitĩ ciao. Mwandĩki Twerũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kwenda amemba amwe thĩinĩ wa thathaitĩ cia kahũa makoragwo makĩrũgamĩrĩra mendekithia ma arĩa angĩ. Rĩu nĩ rĩtũngĩtio ũregani-inĩ amemba gĩthĩi gĩa kahũa gĩa Komuthai mwena wa Gĩthũngũri. Twagũthuraga andũ atatũ magathiaga gwĩka atĩrĩ, kaba tũgoka gũthuranagĩra gũkũ gũkĩra andũ acio atatũ, tondũ acio atatũ matingĩhota gũtũcirĩrĩra wega. Makĩria hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa gĩthĩi kĩu, oho nĩ morotete mũtaratara wa DSS ta ũrĩa ũgũthinĩkania thathaitĩ ciao. Kanĩte na mũbango wa thirikari wa gũtũra kwa DSS, tondũ ũcio ti mũbango mwega, nĩ wa gũtũragĩra sako citũ. Wa kerĩ, tũtingĩenda kuona arĩa ciari itũ matũrerete na mathĩna, ithuĩ ta ciana ciao tũkiũthithia mbere kunwo guoko. Ũguo tũkaregana na mũbango ũcio wa Paranya na tũkoiga nĩ twarega. Ũtongoria wa thathaitĩ ĩno ũkĩmerĩra gũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra nĩ marakinyĩrwo nĩ bataraitha na ndawa cia ũrĩmi mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire. Agronomist aitũ nĩ megũtũteithia na njĩra nene mũno kũmĩciwa atĩ mahuti matinaitĩka kana kĩro gĩtinaitĩka. Koguo hĩndĩ ĩrĩa marĩoka mũgũnda gwaku nĩ marĩkororagĩra maũndũ maya, kana nĩ ũcehete kahũa gaku, kana nĩ ũrĩmagĩra kahũa gaku. Wa gatatũ, kana nĩ ũhũnagia mĩtĩ yaku ya kahũa. Wa kana, kana nĩ ũhotaga kwenja benji. Na nĩguo kũhukia ũici wa kahũa ka arĩmi, rĩu maugĩte atĩ nĩ mahĩmbĩirie ithimi cia kĩrĩu iria ciratigĩrĩra mũrĩmi nĩ akinyĩrwo nĩ kĩrĩa gĩgĩake. Twanjĩtie gũthima kahũa gaitũ na njĩra ya digital, na ũndũ ũyũ twanjĩtie nĩ tondũ nĩ gũkoretwo over the time na kiro cia heho, ũgakora kahũa nĩ gathimirwo, kahũa ti kaiye gĩthĩi, no weka ratio ĩgakorwo ndĩraingĩrana. Na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio tũkĩonera nĩ wega tũcenjie mũthimĩre witũ wa kahũa na tũkĩintroduce the digital weight, atĩ waigĩrĩra kahũa system ĩyo ĩkarecord kiro ciaku na ĩgatũma message thĩinĩ wa thimũ yaku. Ceceni yaku na Inoro FM kuma thathaitĩ-inĩ ya kahũa ya Komuthai, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Akenya arĩa maroya ngombo sako-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩkora hatĩka-inĩ nene thutha wa kũremererwo nĩ kũrĩha ngombo icio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, na aingĩ ao maugĩte mararemererwo kũrĩha ngombo icio nĩ ũndũ wa moritũ ma kĩwonjoria hamwe na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre tore Moses Ngigĩ aratarĩria. Kũrũmĩrĩra thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, Akenya aingĩ nĩ makoretwo makiremererwo nĩ kũrĩha ngombo iria marakomba na mũno makĩria thĩinĩ wa sako citiganĩte, ũndũ ũrĩa wahota gũthingithia mũramatĩre wa sako ici. Shida tu ni kwamba kuna members labda wanachukua mkopo na hawatumii vile inavyotarajiwa, alafu wanakuwa na kushindwa kulipa, na hiyo inaleta shida kubwa kwamba wale wamefanya karatasi wao wanaanza kukatwa pesa. Kweli pia tukiangalia hali ya uchumi, kuna watu wengi kweli wangetamani sana kwa perform, lakini kwa sababu ya hali ya uchumi vile unasema, members wengine hawawezi. Na unajua wengine members ni wale wa mapato ya chini, kama unasikia mama mboga. Yes, we have issue with the defaulters because there is housing levy, there is SHA, there is NSSF which were introduced, and they had other statutory deductions, and they had already organized themselves as to how to repay. Due to these economic times, we find that members are defaulting, although the rate is not very high. Ũhoro ũyũ wĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa mwanya wa o mwaka wa sako ya Kenvasity Ruiru. Ũrũgamĩrĩri wa sako citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ũkĩũrio kũhĩmbĩria tekinoronjĩ harĩ gũkinyanĩria motungata matiganĩte. Andũ aya aitũ anini nĩ marenda gũkoragwo mategũthiĩ sako-inĩ mũno, nĩ marenda ũndũ mangĩregister sako kũhĩtũkĩra mĩtambo ya online, akaigaga kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ. Abitha mũnene wa sako ĩno Paul Njagatha akiuga nĩ mambĩkĩte mũbango wa gũthomithia amemba sako ũrĩa mabatiĩ kũhĩmbĩria mũbango wa gũthuraga ũmemba wa arĩa mabatiĩ kũmarũgamagĩrĩra matua-inĩ na mũramatĩre wa sako. No hena kaũndũ gatanathiĩ kũringana na ũrĩa bodi
na thirikari ekwendaga ukoro wa kuhitukia kindu twitaga delegate system iria thirikari irarutire watho yauga sako ciothe ikinyetie memba 5,000 ni ciagiriirwo gwikira delegate system haria turarehe andu aria maumite handu hamwe. Ino ni ceceni ya Inoro FM Ruiru na ni njitagwo Moses Ngige. Mohoro mana mangi na njira guithirana wega ruko mamukira wona ciahanda thaa imwe ya hwaine. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM njitagwo Jeff Moga wa Waithira. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Igate mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku magikiro na makirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura. Gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria huthu, micumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery itari marihi guothe bururi-ini na uhotwe na mutaratara wa kuriha kahora kahora. Tuhurire thimu kana WhatsApp 0746667456 kana ucerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Muri wothe wa biashara endaga kundu eguthie na ndege na murigo wake ukinye wega. Ladies and gentlemen, asante sana muthikiriria. Riu ni thinacara na ndagika 10 na muthenya wa muthi ni muthenya mwega, muthenya wa Sunday. Na Sunday niyo ya muthia ndeciria ndarora wega, ndeciria niyo Sunday ya muthia ya mweri uyu wa kenda. Ni tondu mweri wa kenda ugathiririkira wega muthenya wa keri kana Tuesday niguo mweri 30. Uguo twatigaria o thiku igiri neno niyo Sunday ya mwisho ya mweri uyu wa kenda tuigire thiini wa mweri wa 10. Na gukiri maundu maingi muno makiaritio uhoro wigie kuria kwa Jubilee ni marakorirwo makitari kwendorse maraendorse mundu gwetwo Fred Matiang'i. Andũ arĩa manyitaga mbaru President William Ruto nĩ mokĩrĩire mĩario ya former president ũhoro wĩgiĩ ũteti wa bũrũri ũkĩrĩ mũingĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio. No ũndũ ũrĩa mũnene mũno watũrehe haha nĩ kwaria ciĩgiĩ economy ria bũrũri, na economy ria bũrũri twendaga tukarehe experts. Tutikwenda kwaria maundu maria matari undu ma gututeithia, tukwenda kwaria maundu maria megututeithia na njira njega. Niki muthenya wa muthi twina ndagitari Stephen Gachie niwe tugukorwo twinake, twina mundu gwitwo Simon Gichuki. Ni tuma tukorwo na muheshimiwa wa kuria Moro, ni tuma ndigwa ni tuma tondu ndirageria kumunyita na ndiramunyita no ndirakihoka ario njira okite. Karibu sana Dr. Gachie. Thank you muno. Yes sir. Tutiketi weregaine Sunday. Sunday weri ege. Ndio kuo. No mwaki no rakana. Na ndimwega muno. Yes sir. Tugeithagia athikiria othe kuria mari Kenya diaspora. Tuthikagirio muno Kenya diaspora. Na gwitu kuria county ya Nyeri. Urajiri rari kuo. Ndirari haria riri. Ururi nguri hau hangi hetagwo atia? Scooter ndirari hau scooter. Scooter he muthuri wakwa nyura hingurire petrol station yetagwo Galana Energies.
na mweri wothe nĩ magĩbangĩte maũndũ mena discount ya 2 bob, andũ maraheo maguta na njĩra njega. Rĩu ndakinya kũu nĩguo ndakũririkanire ona tũkĩaria ndarĩ kũu. Ndũngĩagĩthire gwitũ gakĩndũ itũra rĩa Gathenji ũinũke na ndũma nĩ ndĩ mũtaro nĩ ũngĩenjeirwo koguo next time wandu kahoe rutha ngagerera hau ngĩkeithia andũ akũu yes na kinya kũrĩa gwitũ mũkũrũ-inĩ njuge no wega gũcoka gũkũ nĩ ũndũ wa gũkĩhotha ũgĩ especially tukiari horo wa the economy na harĩ kaũndũ ndaugire na ndaiguire andũ aingĩ nĩ mathikagĩrĩria nĩ matukĩte arutwo ndaheanire karũgano tukiuga phrase tugaga the economy stupid nĩ kuga atĩrĩrĩ harĩ bũrũri wothe despite siasa rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩmata mũno is the economy nĩkĩo harĩ hĩndĩ ya campaign ya Bill Clinton yes andũ arĩa mandile na campaign yake nĩo maugire harĩ mũthuri waugire the economy stupid atĩ ndũgecirie ũhoro mũingĩ ũngĩthondeka economy ya bũrũri maũndũ mothe igikiuga gĩthũngũ kĩrĩa gĩa thikũ ici they will plug in maũndũ mothe nĩ magũ plug in na tũrĩ harĩa tũgire 2025 aĩkorwo tũgakorwo twĩna fundamentals ciothe ikoire light tũgĩte no tũhote kumia inũrũ kuma DPED na rĩo 2027 tukĩambĩrie kũruta mũtwe however tũrĩ harĩa ndagĩkũrire we still struggling ona okorwo the numbers that is the irony the numbers they look different aĩkorwo ti cia kũrugwo the statisticals are looking different but the realities on the ground are different. Kae statistics irauga atĩa ndagĩtarĩ tondũ nĩ wega njiguaga ũkĩnjĩra atĩ facts are stubborn na fact is about numbers ũguo nĩ njiguaga makiuga atĩ economy nĩ ĩrakũra na 0.05%. Hihi statistically correct tatuhe figures icio nĩgetha mũndũ agaikara agĩkaga mathabu make. Rĩu tũramenya atĩrĩrĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo to infer rĩ ĩtagwo na gĩthũngũ influence nĩ kuga atĩrĩrĩ when you get a number interrogate it waigua the inflation ĩrĩ 4.5 rĩ ndũkambĩrie gũ celebrate na ambĩrie kũhe indicators ta thogora wa mũtu atĩ wĩũrie atĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte the inflation ĩkorwo ĩrĩ 4.5 na despite that andũ matiragũra nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ the inflation ĩrehetwo nĩ ũndũ wa demand gũtirĩ. You know when there is no demand or the demand is low meaning andũ matiragũra andũ matirĩ na mbeca koguo indo nĩ ikũgĩa raithi tondũ tina mũikanio ũrĩa ũkorwo wa mũikanio wa andũ magĩthiĩ ũkĩgũra indo wathiĩ wauga forex reserve ĩrĩ igũrũ makĩria ya mĩaka hakuhĩ 5 kana 10 rĩ ũkoria nĩkĩ gĩtũmi ũkamenya nĩ ũndũ wa atĩrĩrĩ the manufacturing industry rĩ nĩ surplus koguo gũtirĩ na demand ya ndora import indo nĩgetha mathondeke indo na media nĩ kuga thoko ndĩragũra. Number 2 ũkamenya atĩ onako nĩguo rĩ ũkoria atĩrĩrĩ mbeca icio ciumĩte kũ is it tourism is it agriculture export is it export ya indo tũthondekete bũrũri-inĩ angĩkorwo ti cio rĩ then ũrie atĩrĩrĩ angĩkorwo the forex reserve ndĩraneneha nĩ ũndũ ũrĩa twendirie kahũa twendirie cai twendia mahũa tũndonire sector ya mahũa makĩnegena mũno ũrĩa agendi mokire angĩkorwo ĩradrive nĩ diaspora remittance ikadrive nĩ ũndũ wa kũheo maroni nĩ IMF World Bank then no mwaka question ugia atĩrĩrĩ then there is a problem tondũ the fundamentals indo iria irehaga forex rĩ itirarehe nĩ kuga sector agriculture nĩ hotomu ũgĩcoka ũthiĩ uge economy nĩ ĩrakũra na 5.1 or projected to grow by 4.1% to the GDP kana ũtonga wa bũrũri then no mwaka question nĩ sectors irĩkũ irakũra ũthiĩ ũria agriculture rĩ what is the average is it 5.1% growth ũgakora maybe is 2% or even less ũkoria nĩ sector irĩkũ tondũ bengi cirandikĩrĩa profit nene mũno rĩ nĩcio iratukanĩrwo kinya na agriculture na manufacturing ya hotomu ikaheana average ya 5.1 ũkoria oguo 5.1 irakũra noguo mũikari kana household income irakũra angĩkũra tiguo rĩ then no kĩũrie
no kimenya atiri twari uhoro wa GDP growth tutirari uhoro wa kindu itogo real GDP growth. Yes. Na nikyo igwa ndo higo ciothe magicoka hindi ya Moi wa Kibaki. Tondu hindi wa Moi wa Kibaki riria GDP yakorana 7% ri, even the real GDP growth yakora almost the same percentage. Ugakora andu makoragwo mena kindu muhuko uria the economy irakora. Koguo niguo kugaga those data nigi wagithie thogora wa mutu ukiuria atiriri agikorwo thogora wa mutu ni muguri niki kiratuma andu akore Rift Valley aria makoragia bebe mako matena boom you know koguo kubatairia atiriri mutongoria wa kiama kia DC celebrate tondu bei ya bebe ri ni marakiona kindu so no agigia that disconnect then kitukoga no wega ko interrogate despite that numbers are stubborn nituga you need to go further to infer nigetha umenye namba icio irakwira atia despite uria ironeka riu nigwenda uthathaurire kaundu kehandironire karekererio Friday revenue performance. Tax revenue grew strongly during the 2003-2012 period. 2003 to 2012 period. Igikura na rate nene muno 16.2% kuri 681.8 billion but slowed to 10.1% during the 2013-2022 to 1.8 trillion. In the financial year 2023-2024, tax revenue reached to 2.2 trillion, which is 19.9% of GDP. Ugishokothie haukienda revenue performance outlook, the government revised downwards its financial year 2025-2026 total revenue to 3.32 trillion into brackets 2.269 trillion in tax revenue from the initial target of 3.5 trillion to 2.94 trillion in tax revenue. It projects to growth total tax revenue from 2.3 trillion in 2025 to 3.1 trillion wikinya 2027, but our analysis suggests a flatter outlook at 2.32 by 2027 given unexpected weak GDP growth momentum projected at average of 4.4% throughout 2027. Iyo nenya mudra deka tuikama research why thathaurira muthikiria nigetha ndagakorwo mundu mutukanire. Well, wabiriria kuraihu muno 2003 to 2012. Yes. Gwiciria iyo ni hindi ya mugathe president nyendanga kunengera nigetha ndukauga atiri ni ndethondekera we wata kunengera how just look at it. Iyo ni kuma one of the institutions, financial institutions. That is true. Yes. Through gallery gwiciria urauga hindi ya mugathe president Kibaki. Yes. 2003 to agioka kuma nima uria Kibaki egiriri ni amotivatire andu no likana gwituika tulipe ushuru tujitegemee egwa na that period andu ni marehire tondu ni monaga kuria mbeca ciao irathie na gwiciria the management ya the resources yari it was better off onoge compare na the budget area president Kibaki agikire ugakora ni akuhagiriria muno revenue iria arogania na uria arenda gwika na mbeca iria agakomba igakwire nini muno. Yes. Uria wa the biggest paradigm shift hindi ya Kibaki ni umire ntugire ni arorire east norikani agithire mabũrũri ma the China, Japan na mwena ucio nigetha ahote kuheo mbeca na agicoka odumwe akiaga gukomba in domestic market. Na nikio akorire kinya mafegi ni mahukaga wakoraga hanyuja hena mafegi ta matatu mena tuhema makienda gukuhe mbeca tondu mari na mbeca nyingi tondu thirikari ndirakomba ni undu oguo gwikigia na biacara nyingi especially in the informal sector. Na nikio twagire na revolution ya the nyamakima gikomba kamukuji, if you remember na kinya all the way Thika Road igituika very vibrant. Na tukigana the new money, new generation of money. Na tuki expand the middle class.
na tuga middle class they expert they consume more than the upper middle and the upper class na the more they consume no go thirikari yakiuganirie mbeca so thirikari yuganagia either hari consumption VAT kana duty kana magoti maria mangĩ nikio revenue ya haicire ori mwe tondu nayo economy ugikirwa hindi yo economy the economic growth almost yatwanaga hakuĩ na the growth of revenue correction tugithie 2013 to 2022 igera tukinye 2019 nigetha tondu hari nigetha tweherie in the mix covid ni undu wa the covid economy tukono likane Jeff twabire kwari uhoro wayo 2019 tukiuga kuri maundu mataratwarana tukiwa 2013 na 2022 wero ria muingi twekire kana thirikari yekire ni co-implement the new constitution so no kimenye there was a lot of spending na maundu maingi muno na at the same time ni undu oguo tugithie the mid of around 2015 the economy ikiambiria guslag na nitwari na thirikari yari na a lot of capital expenditure project ta SGR iduta icio no arora SGR dui kana ne there was a lot of capital freight ne kuga atiriri indo nyingi thirikari yahuthagira goka reri ironania ta mbeca citu itagura indo guku ta indo nyingi muno ciokire kuma na nja koguo the trickle down effect kana the ripple effect ya that project ndionanirie hari the economy hari the expansion of the economy however as you say tukiena sluggish correction of revenue of course hakiri na covid to economy yake hani ta rogama 2020 but I think I think President Uhuru did marvelous agikonia manejire mwaka mugima utari na ini activity na tugi survive na tona haria turi then of course after 2022 ni undu after shocks cia covid nigwa kirina haro ile cia Korea Russia na Ukraine all those logistical variations cia twikire disrupted there was a bit of Middle East then we stabilize however the economy ikiaga ku expand as expected nikiona na the revenue ya 2022 igakorwo ni yagwa kana iga stagnate the projection ya 2025-2027 ni ya kugania 2024 kugania 3.3 trillion I think it was an overshot to the informato the previous experience to rogrora revenue ya fuluri wa Kenya kuma independence re tutie fuluri do wa Kenya 6.6 so there is no way gia kulire to 3.3 tondu hatiari new fundamentals kana gutiari na anything that would have disrupted the economy kana kumehura jeki nigetha ikure na nigyo tugaga ongirora the projection ya revenue growth re ndiratwarana na growth ya GDP you know na GDP ni ĩrakũra nĩgetha ũtonga wa bũrũri nĩgetha revenue kiuganio koguo ngeciria even for 2025-2027 ndĩrona revenue ĩgĩthiĩ beyond 2.6 meaning by 2.6 you mean trillion 2.6 trillion I don't think we are nitokira that ndĩrona ndĩngĩambata nginya 3 niki 3 trillion ndĩngĩambata ĩgũkĩambata ĩra drive nĩkĩ taxes you see tugaga atiriri dogi tax you cannot grow organically through taxation todo thirikari ibataire kuhe andu environment njega nikionaga tugaga ni wega magoti maguithagũithio nigetha biashara nini na andu methege na mambĩrie consume more no ngirora rĩu rĩ andu ni overtaxed even the sectors ongerera that taxation regime hatirĩ handũ ĩngĩteithia biashara na consumption ithie na iguru nikio tuga atiri despite Kenya indicators ikionania ati irorete true north the realities on the ground are different dirona Jeff kirege gituma thirikari uganie 3.3 trillion despite
budget yao ya 4.3 trillion for 2025-2026 na darora ri ni undu wa maundu maria mahaniki ni undu wa Gen Z 2024 June ri ndirona thirikari eguka itha kana ne gugithii na mbere kana ingigoka ikahota kuongerera magoti magoti Kenya kuongerera igakorwo negotiated people took power ndirona handu tugathii tugie na finance bill kana finance act ikogerera magoti significantly igakorwo negotiated ona thirikari njeru ya ingigoka njeru there is no opportunity that we do crossed on 2024 na nikironire Kenya CS wa treasury what he tried to do is to consolidate the gains na akone arogerera magoti makahithwo muno kundu mataraoneka on the face value so up and short of it 3.3 trillion targeted revenue correction it is not possible. It's doable. It is not possible. Are we being over ambitious? We are not only being over ambitious and I think overthinking also. It's possible, but if you look at the fundamentals, todo economy kana GDP ya Florida kana ole economy na kurari kana ole andu mara consume tautura andu marana makauga even the VAT the consumption tax andu matiragura muno tondu matina purchasing power if you go to other magoti maria magi tigare u pay as you earn na the other levies which are mandatory then which is housing, the housing levy, the health, the 2.75%, the SHA and the NSSF the statutory deductions and at the pump the levies na magoti maria magi maguta there is no other pipeline todo tugaga 80% of adware madikandite makoma informal sector ogro informal sector they are struggling so ogithie manufacturing there's also heavy on contributory revenue they are struggling so the only sectors maybe financial and service industry Dirona I don't foresee 2027 tukiugania 3.3 trillion todo ni consolidation to dia shiria thirikari mwaka wa 2026-2027 and they are looking for a second term ni magakoro marina even financial bill proposal ya kugerera magoti I'll be surprised and there's no widow widow ni across as I told you 2024 when Gen Z went to the streets kugikogero magoti Kenya it will be negotiated no nyende utuhutire na njira nini muno uhoro wigie inflation tondu ni ndaiguira ni ngwenda guthakira miario haha ya deputy president akiaria ndiukaneira ni gukorwo githaka wakuwe na ukweli wasiseme mambo ya uongo kwa sababu hiyo Linda Mama ambaye ilikuwa inachunga mambo ya wamama wajawazito sasa tumeipanua kupitia SHA. Sio Linda Mama pekee, inalinda mama, inalinda mzee, inalinda kijana, inalinda mtoto, tunaita linda jamii. Sio Linda Mama peke yake, kwa sababu hata ukilinda mama peke yake na uache vijana, uache wazee, uache watoto, hiyo sio sawa. Kwa hivyo wale wanakosoa, wakosoe kimakusudi, lakini wakosoe vile vile kupitia ukweli, sio kupitia uongo. Na vile wenzangu wamesema, Rais Ruto alikutambolea ikiwa inauzwa shilingi 6,500 sasa ni 2,500. Wale wanaiko so gucianda Miss Kanyamuka uhe andu araugaga atiriri araragia horo wigie mbolea umaga 6,500 riu ni 25 agani 45 hari andu ongiara ta aragwetaga uhoro wa dola ndathikiriria araugire ati agiuka yari iguru muno igicoka ikiguithio ni thirikari no igiuka ginya araugire 128 but last I checked irare 129.2 nijigwaga kaingina kaingi ukiuga atiriri factors iria itumaga economy ya bururi rikure ni horo wigie production kana iganda kana niki no horo wa mutu kugwa na kiri ndigwaga hau ukiregana na horo cio ni winama
Well, Dora ya Kenya iri at 129. But for me, I think the Dora iri at 169. I think that did not reflect the value of Kenya shilling. Yes. Number two, either within the banking sector, kwa maybe hedging of the dollar, kana wako kwa ina factors beyond the normal fundamentals. So dollar area at 129. And you get it really. It is good when you speak about a statistical issue. You infer, okagia na inference. Torule, the deputy president niya giroli at really. Better you make that statement. It is true. Dora ere at 129. Maguta mara mabaya shiga na tukura na dora. Okay? Yes. Agekorwo ere dora ya 169 maguta maumaga kedo 180. That was Uhuru's time. Yes. If I'm not wrong. Nike then kila yotuma dora ere at 129 maguta mara koroma all the same price. Yes. Cannot even expensive. Na dora ithi. You know, we need to infer. Ndio jukira really. Yes. Tuwega the political class kurugagirira just a statistical evidence. Statistics really nitugaga you need to infer. It niwega guthie beyond the figure. Kugore the assumption is now a holding assumption kana holding hypothesis ne kuga atiriri. Yes. Maguta tukiwa our narrow hypothesis ne kuga atiriri. Maguta magia goro ni undu wa dola kuhaisha. Tukiwa that is our narrow hypothesis. Okay. Yes. Ewe kutugia atiriri. The alternative hypothesis tugia atiriri. Maguta matikigia goro ni undu wa dola kuhaisha. Then ukiwa atiriri, go and test those hypotheses. There's a way when you test those hypotheses, get the correct answer. No assumption le. Kana the rule of the thumb le kugatiriri. Maguta dora 169 le. Mafatira kome goro. No dora yaga to importa maguta na dora le. Yes. Then mafata yo kome me raithi tukiurie deputy president ate niki mari goro kana mari why is it similar almost the cost when the dollar was at 169 yes. and even when the dollar is at 129 yes koguo then how hakiri na thina how niho how hakina riri hakina gathina yes kana something is not kaundu katara tondu angikorwo tuguraga ithuĩ maguta na dollar ri yes currently dollar 129 ini no maguta ri ndakora niĩ nguraga 184 nĩ kuu turarĩ gũkũ ũngĩ nĩ 186 tondũ magwĩte na thendi hihi ũkĩrora market price cia maguta rĩ per barrel thaa ici marendia mbeca cigana nĩ ngũrora ihenya no the global market fuel rate haicite acha ona riria echirite kwa icene riria mundu wa kuria Israel athiete kuria Iran riu ikigena thigithi koguo digucia there's nothing hati undu munene kana twita the macro economic factors yes hari thoko ya maguta itumite bei ya maguta ihaice na in fact maguta magwirira kana ciringi imwe ni kuga even the global prices ni kigwite but global prices cia gwari uria maguta magwa guku bururi-ini ri it is not ititwaranaga na bei iyo you know koguo there is something very fundamental itari correct na riu tulikuga utondu professor ne gwishia ni my peer yes no yuge professor gashia mwena atiriri argument yake ri iri na kitu twitaga atiriri hypothetical blindness yes ati ugakorwo ni ona korora kitu twitaga the holding assumptions and all hypothesis ni ikoragwo na holding assumption yes. Koguo ni kuga atiriri despite dollar negwite igakorwo at 29 ri then we are not accruing the benefits yes. to the economy for the same yes koguo that argument korone niwe korone neni ndiraragia yes I will not have spoken about it ndagĩtarĩ rĩu ũtumire njende gũgwĩta professor no makwa politics andũ moragia atĩrĩrĩ how is
politics correlated to economics? Okay. Kiu ni kiuria gikorwo gikiurio muno atiriri na twanerona Nyayo na turaga ugaga na tutiamenyaga uria ugaga ati siasa ni maisha na kama hakuna siasa hakuna maisha na maundu ma volatility na mathiaga atia? Okay. Volatility rate kaige ikoka hari indo igiri. Yes. One of them is the forex. The forex volatility ukaga niodu kaige tu shita macro economic fundamentals. Yes. Maundu maria tutari na control namo. For example, umuthi OPEC ni mabũrũri maria ma producer maguta. Magiuga ni mongerera bei ya maguta kuma current irauma 65.72 per barrel. Yes. Magiuga ni mongerera ri gutiuru bũrũri wa Kenya na mabũrũri maria mataproducaga maguta mangika. Number 2, America mathie winter ri ni undu wa heating their homes ri ni kugiaga demand ya maguta America. Yes. Na iko America na export ya maguta ri ikarega ku export todo demand ne guthi iguru. Na yarega ku export ri then maguta makanyiha thogora ugathi iguru. Kugugia haro in the Middle East. Yes. Then maguta no mathie todo logistical capacity value chain ne adituga disrupted. Umuthi mundu wetagwo Ukraine na Russia magigeithania thishika magigeithanie Putin na muthuri ucio kimogwe ni twani na haro kuma rucio. What would happen? The price of oil no kugwa no kugwa tondu hatire maundu ni mahutha koguo maundu macio ni matumaga leu maguta magwa ri bei ikagwa thi yathi iguru ri tukagia na volatility ya the cost of fuel. Number 2, yes, mundu wetu wa US no uge dola yake ni akwenda ni mathogotha na mundu then dola no ithi iguru na dola igithi iguru then our economy it became impacted, especially maroni maria twinamo tondu maroni maigire significant about 57% they are dollar dominated. Umuthi dola ya shilingi igeberia gucenjia na 140. Yes. It means that our interest iria turehaga bururi urehaga tuiko ithiete into billions of shillings. Koguo hau ni hoka volatility. Yes. Na kaigi yumaga kuri external forces kana ira twitaga exogenous factors the which we don't have control. Ndina kiuria kingi kwenda kuria ndagitari wauga ati tutire tungikinyia collection of our taxes to 3 trillion tondu no tuongerere magoti. But what do you think twagere gukorwo tugika nigetha hihi tuongerere our revenue tondu ngirora budget ya 4.3 trillion na turarogota 2.76 trillion hena deficit hau ya kindu njiguaga hingo ciothe ukiuga ni kindu 700 billion. What do we need to do as a country nigetha tuhote gukorwo tugi sustain ithui na ningire maundu maya ma debt tunayo njugua ugitura horo wa domestic na external foreign. Yes. What do we need to do na ugitaria maundu macio meri ruroni ruru rwitu ni external kana ni naku kuingi niko twina nyingi tukombete nyingi kuna haria tungihingirwo nyumba tondu njigua ko gitura ati twahota gwikora handu horu muno. Okay, the best case scenario we know it's always good to borrow from the known. Yes. Na nikio igwa andu aige magithie handu wa guthie jurisdiction kana mabũrũri mage kwereria horo wa magoti administration ri tucokaga thirikari ya mugathe president Mwai Kibaki. Yes. Na rimwe tukoraga andu a Kenya kwanza makigeria kwirigithania na Kibaki matikuhaniriirie and they should not even try. Yes. Because the economic model they are very different. Now Kibaki uri ekireri ni a motivate andu ndongereire magoti but anyanyirie magoti nigetha andu mahote gukorwo ni ma consume more. Jeff magoti maumaga ku one
tigire twetaga appropriation in aid rĩ appropriation in aid rĩ nĩ services iria thiaga kuheo wa thirikari kana parastatal kana agencies cia thirikari dividends iria irĩha thirikari iyo nĩyo tuka that is a contribution in appropriation in aid ici ingĩ ciothe rĩ ciumaga service magoti maria Kenyans mariha thirikari. Yes. One of them nĩ ĩrĩa tugaga ĩtagwo VAT. VAT nĩ value added tax na kaingĩ ũkaga through consumption. Wathi supermarket wagũra cukari, wagũra thabuni wa gwĩthamba, wagũra karai, indo icio ciothe rĩ. Yes. Ũkoragwo ũkĩrĩha 16% to the government. Don't wa consume. Ona wathi harĩa warĩa pizza. So the more you consume, the more the better. Yes. So ule Kibaki kireli, akurithie middle class. Akiruta andu aingi muno kuma thero wa middle class, akimabatia. Yes. Na andu mage consume muno. Nikio ni wega riri andu mena mbeca muhuko, to ni magia na purchasing power. Yes. Igoti ria ringi ri nĩ maria turiha metagwo duty. They wa import kindu ta gari. So ugakiriha duty. Yes. Number 3 nta maria makoragwo mari magoti ma thigara na majohi. Yes. Kuri andu magithiagira hwaini. Na kaigi tucietaga sin tax. Ni magoti ma mehia maria ureka. Yes. Na kaigi ni maungagirirwo tondu anga mehia ni mathuirwo muno. Haya. Tugacoka tugaithie magoti maya mangiri wa import indo na excise duty. Yes. So kuni ku thirikari irutaga revenue na ni kwira ugatiriri ni tutagete tukogania 3.3 trillion. Yes. However, warora the realities on the economy ri ado igoti ria VAT ri ritirakura tondu andu matirekatia matira consume. Yes. So no mwaka thirikari irikinya handu icirie ni atatoko how are we going to tinker the economy either maybe to lessen the budget the burden magoti maria mage ni pay as you earn. Yes. Iria kaya muga ukahoragirwo ithano wa mita-ini na levies iria igiukite ongirora mundu ucio mwandike ri oguo arathie agitaxa oguo arathie agitaxagwo ri noguo aratigirio mbeca nini cia gwika maundu make. Okay. Yes. Ongirora also our economy is 80% driven by agriculture. Na agriculture ni driver the manufacturing industry. Yes. The sector. So if the manufacturing sector is not doing well, then the agriculture sector is not doing well. Na economy itu ni 70% driven by agriculture. Ni kuga riri agriculture ya hoto mari almost 70% of our households matire na ohoti na matire na mbeca cia kuhuthira go consume. Okay. Thank you. Twina Dr. Gachie turana maundu megie gukura guotonga wa bururi muthikiriria na ni hwaini mwega tugukora tukirora maundu macio indi mbere ndareke twambe tukororere uria guikaire kundu gutiganite ikihanda wega thaa imwe hwaini. Maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩrie metha-inĩ itu ya mohoro ukireherwo ni Coop Bank Assurance. Ikihanda wega thaa imwe cia utuku matereba kurio mathingate umenyereri barabara-inĩ thutha wa andu 13 gukwira mutino-inĩ wa barabara mwena wa Girigiri. Mbeu njithi kurio makeyumiria na njira nene kwiyandikithia taikia kura kwambiriria muthenya wa rucio na atongoria mũng'ethanĩro kuga gutiri kindu mundu kana undu ukumatigithukania. Macio nĩ mangĩ maingĩ no ona cihanda wega thaa imwe cia utuku na Jeff Moga wa Waithira. Macio nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩrie metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo ni Coop Bank Assurance. Ni uracari insurance igikugitira na igitira indo ciaku. Coop Bank Assurance ni insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you.
Bas muthikiriria wa Inoro FM reke nguririkanie ati hihi wihokeire wandu aria wendete no cio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete wa gukwira indo ciaku no cio ugutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaini ma utukurira uri mihango-ini yaku riu turakurehera wingo ni njira njega thurima na njihokeku ya ukui na ina matereba mena wigiriki mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na Wigo. Udumwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utume ritwa Wigo kuri 20425 unawe kuona ushaba Wigo. Let's go. Na rimwe maundu ma hina hini magomagira mundu akarwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya na ihenya angikorwo wandikitwo wira ni thirikari riu tega gutu gwaku ni tondu twina ndeto njega cia gubanga uri ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria hina hi kugerera MyMobi ni utungata mwero warutwira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina hi thimu-ini yaku ya guoko na ruona mituki gutiri maratathi referrals payslip urafatara niguo heo ngombo urakira gufatara ni thimu yaku ni uraheo ngombo ya hina hi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikurengwo mushara-ini waku wa mweri uria urumirire angikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi weterere orira mweri ugathira fatokorwo wi muruti wira wa thirikari MyMobi na kusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hina hi MyMobi Civil Servant Emergency Loan urafatara kuhinya *531# no kwiyandikithia na ndagika imwe tu ugwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya gibande gia bururi no wiyandikithie hinda oro riothe utuko weekend ona mithenya ya thiguku mbeca ikaingira thiini wa thimu yaku muthikiriria marihi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri urumirire MyMobi amukira mbeca cia naihenya hinya *531# o riu tukusort MyMobi quick cash bila drama tugaga iko sorted hinya *531# muthikiriria uguo niguo kuri ari riu thaa imwe itigitie ndagika 13 nitwacokereria turi na ndagitari gacie na ndagitari gacie maundu maya ma economy ni ikaraga agitwiraga kaingi na kaingi nigetha tukamenyaga haria turi. Haya bas reke twambe tucokererie muthikiriria tumenye uria maundu maikarite mwena uyu twarora maundu megie economy ria bururi na tumoro hau ndagitari agitutariria kuria magoti makoragwo makiuma ndagitari tuthi na mbere tondu wauga ithwe mbeca citu kaingi na kaingi kana economy ritu ria bururi rikuraga ni tondu wa urimi. Yep. No urimi uranjira ri ni tuthiaga Tanzania kugira mbembe ni tuthiaga mabururi mangi kugira wheat tuthiaga kundu kungi kugira sunflower ona ginya kindu gigwitwo omena ndrone turagira kuria bururi-ini wa Tanzania na gicuthiriria tugika tukiaria na timu itu ndona makiaria horo wigie 500 million ni tukoragwo tuki ni million kana ni billions ire tukoragwo tu o mwaka tukigura indo na kuja hihi ri economy ritu ri gukuratia na agriculture na nituragura indo nyingi muno taru niguire ngano hindi ria Ukraine na maroire nitwagire na thina muingi muno tungikuratia uguo nikio ndauga atiriri the political class ikiuga undu ikamba gwiciria the implication for example ni thirikari na ni wega ni akiugire nitwaigua bei ya fertilizer ni umire ciringi 7,600 igiuka 2005 eturie ekite atia what is the outcome message ire kutuonete o thirikari no iretikiririe ado ma import tani hakuhe ngirigana rimwe ria mucere you know na ugithii kuria ahero uthii kuria gwitu Mwea na kuria kungi na kinya kuria Bura Hora ni gukuraga mucere so ungikirora the cost of almost 15 billion cia ku import mucere ri igirekirie atia korwo ni irehairwo the local farmer tugie na almost a Marshall Plan to ni kuga atiriri ni kuga mucere uria bururi wa Kenya ura produce ri nduraiga na thoko so thirikari ivataire gwika atia nigetha
thutha wa mĩaka 3 mĩaka 5 rĩ at least mauya atiriri 20% nima thirikari nĩ ku bridge 30% of deficiency. Yes. Magwĩka atĩa. Number 2, kĩrĩa gĩtũmaga wone arĩmi kana wone tũkĩgĩra indo Tanzania rĩ because the cost of production in Kenya is very expensive. Yes. Koguo rĩ therefore na thirikari through the Ministry of Agriculture na the devolved unit rĩ nĩ bati gũkorwo kwĩna mũbango kĩrĩa gĩgũtũma tũmenye thogora wa production rĩ ũthiaga igũrũ nĩkĩ. Na rĩrĩa kwarĩ na debate ya kĩrĩa gĩtagwo guarantee minimum returns rĩ the model has two way to accomplish. One of them is either the market support kuga atĩrĩrĩ o kĩrĩa mũrĩmi arĩma rĩ gĩoka thoko-inĩ rĩ gĩakora thoko bei ĩrĩ thĩ gũkũri rĩ thirikari nĩ ĩrĩkaga top up. Yes. Okay. Number 2 nĩ kuga atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩrĩheanaga mbeca through budgetary support. Yes. Igagĩthiĩ gũteithia mũrĩmi ũcio nĩgetha production ĩthiĩ thĩ. However ũngĩrora the kĩrĩa thirikari kĩrĩmaga nĩ atĩ nĩyo guaranteed minimum return rĩ it is not true. Yes. Tondũ ũngĩrora thoko ya iria rĩ thoko ya iria drive nĩ thirikari kana rũhonge rwa thirikari through KCC. Asha. Drive nĩ market forces. Okay? Yes. Ugakora kũndũ guothe rĩ iria rĩrauma o ũndũ ũmwe no hatirĩ handũ harĩ na element ya guarantee minimum return. Yes. Hatirĩ andũ mũrĩmi erĩtwo nenda igũra gũtuĩka atĩ mũrĩmi ararĩho ciringi 50 per litre rĩ it was not necessarily true. Yes. Koguo no mwaka especially ũrĩmi ũrĩa mechanized ũrĩa mahũthagĩra tũragita tũrahũthĩra diesel rĩrĩa maguta mahaica then the cost of production yes nĩ thiaga igũrũ. Koguo no mwaka thirikari ya berore the issue of cost of production tondũ nĩwe tũmaga andũ kana thoko cia Tanzania na Uganda tũrũ ngĩrora irio cia ngũkũ gũtuĩka Uganda nĩkuo kũrĩ irio cia ngũkũ the cost of production in Uganda nĩ raithi. Yes. Tondũ ako nĩ sunflower ako nĩ canola ako nĩ cotton seed icio nĩ indo igĩkũra Kenya. So what we need to do the government nĩ bataire gũteithia arĩmi either through empowerment programs sustainable. Yes. Makĩrĩme indo icio iria igũtũma tondũ cia producerwo Kenya rĩ. Yes. Na indo icio ciothe supplement cia irio cia ngũkũ na cia ng'ombe rĩ ciumaga mabũrũri matũhakanĩte. Yes. Na ũtiko import importaga mĩrĩ mĩgũnda ĩrĩa tũkoragwo nayo whether nĩ hakuhĩ o ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ koguo no ũkorwo maybe hakaga strategy harĩ the agricultural center sector nĩgetha indo icio igĩe raithi. No ũndũ ũmwe na ahũri a biacara na ngwĩciria rĩrĩa twarĩ twagwetire ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo pending bills. Twari ũhoro wa pending bill maybe before tuthiĩte break. Yes. Thirikari mbeca cia Kenya nzire nacio nĩ makĩria bilioni 400. Bilioni 400 ũngĩkĩga na GDP ya bũrũri rĩ no nĩ percentage ĩrĩkũ andũ ahũri a biacara macapitalizate thirikari. Because all they have done nĩ kũruta mbeca cia mũhuko through services na kũheana indo makanengera thirikari makamicapitalize. Koguo ko thirikari nĩ biacara ĩhũraga rĩ yes ĩngĩre capitalized na bilioni 500 kana 6. Yes. Nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ economy ya bũrũri rĩ over time rĩ ndĩrĩ na bilioni 500 na bilioni 500 rĩ harĩ na thirikari rĩ yũnganagia revenue ya trilioni 2.5 for example. If you divide 500 billion over 2.5 trillion is about the fifth a fifth of that. Yes. Thirikari ina mbeca cia ahũri a biacara Kenya service providers bilioni 500. What it means now andũ acio mangĩrĩho mbeca icio rĩ kĩrĩa bũrũri ũngĩgĩa rĩ nĩ kĩndũ twĩtaga economy ĩngĩgĩa nĩ kĩndũ twĩtaga velocity of money. Na velocity of money rĩ nĩ gũkorwo mbeca nĩ cia injectwo harĩ the economy. Yes. Mũndũ wĩna mũjengo nĩ ambĩrĩria gwaka rĩngĩ mũndũ wĩna thirĩ nĩ arĩha
mama uji na mama githeri nĩ macoka mũjengo-inĩ meaning kinya the small and micro enterprises nĩ ciatuĩka capitalized kana nĩ ciagĩa na resources. Yes. Uguo nĩguo the importance ya kũrĩha both pending bill both at the national government and even the county governments. Yes. Na rĩu ũngĩkĩrora budget ĩrĩa yarĩ ho rĩ ndinona handũ thirikari ĩrekĩrire any significant amount gũkĩrĩha pending bills. By the way rĩ ithuĩ tiga cai ũrĩa kaingĩ na kaingĩ njiguaga ũkĩrĩha gĩthĩni tondũ ndaigua ndiũĩ kana nĩ ũkĩrĩtwo kũrĩa nyamũ nĩ nyumu. Nĩ bonathi nĩ nyumu na nĩ ngũroraga mathabu macio na ndamaka mũno ndona kũndũ kũrĩa ndona mahetwo mbeca nyingĩ mũno ngane rũkũrĩre Tea Factory mahetwo ciringi ngai gũkinya 59 no kũndũ kũingĩ ndona maraheo ciringi 37 there about. Haya kuma hau rĩ coffee nĩ tũkoragwo tũkĩ-export coffee na njĩra nene mũno. Kuma hau rĩ mahũa gũkũ nĩkuo ngwĩciria tũramendia na njĩra nene mũno. Haya no indo ici ingĩ ciothe tũrenda rĩ tũragĩra na nja. Yes. Tarũ ndĩraroraga Hawaii ũhoro indo iria tũragĩra UK, iria tũragĩra US, iria tũragĩra China and other countries. Ũgakora atĩ harĩ hĩndĩ UK tũragũrĩte indo cia 100 billion kũgĩra ithuĩ tũkagĩra. So tiga indo ici ithatũ ndakwĩra coffee, tea and flowers. Harĩ kĩndũ kĩngĩ ithuĩ tũrahota gwĩthondekera tondũ akorwo nginya nĩ toothpick ndaiguire tũgĩraga kũrĩa. Na nĩ karatathi nĩ karatathi waste ga compressable. That is a sad story. Atĩ nĩ tũhanĩte bũrũri wa Kenya ta watwĩkire a net importer economy. Atĩ most of the things almost over 60% indo iria tũhũthagĩra na tũngĩhota gũthondeka gũkũ tũgĩraga na nja. Tarĩu ũngĩrora cai witũ rĩ if you look at our tea oigue mũndũ wĩtagwo Sudan, mũndũ wĩtagwo Egypt, na Pakistan na Iraq. Kaingĩ Pakistan magũraga gũthiĩ kũ bread cai wao tondũ nĩ marĩmaga Pakistan na Sri Lanka ũguo na Bangladesh nĩ marĩmaga cai. No cai wao ndũrĩ cama ta wa gwitũ. So ithuĩ tũkenaga tũkĩmenderia no magũraga na makonia magathiĩ maka bread. Na gũtirĩ handũ gakora handĩkĩtwo a produce of Kenya. In fact yugaga ndathire to Ghana, Accra. Accra ũngĩthiĩ supermarket ciao rĩ cai ũrĩa ũkoragwo kuo rĩ wandĩkagwo a product of Egypt. Mandĩkaga ũguo? Yes, tondũ maimportĩte kũ? Magerire Egypt. Na ithuĩ tugaga cai tũkenaga mũno tũkiuga who are number one importers. Our number one importers in Africa. Yes. In Egypt. So what the Egypts do, moka makagũra cai witũ na ngonia, magathiĩ maka add value, maka brand, makawĩta a produce of Egypt. Na mũndũraga Africa Free Trade Area. Gwĩciria no mwaka we need to be very disruptive and innovative. Yes. Nigetha twĩkĩre value. Ona bonus ũraiguire arĩmi mararĩhirwo. Aingĩ gũtirĩ mũndũ ũkũnyita ona ciringi mũhuko. Tondũ nĩ macikombire maroni. Nĩ maheirwo advance nĩ bengi. Yes. So fertilizer, ona mbeca, ona gũthiĩ kũrĩha ciana school fees, ona kũrĩha the labor because it's quite expensive. Yes. Wata kũigua athuri gũtuĩka mena bonus. Rĩrĩa bonus yarĩ bonus rĩ ũngĩathire taũni cia gwitũ cia kũrĩa Karati na Othaya, Nyĩrĩ taũni, Murang'a, part of Kiambu, no wamenyaga athuri mena kanyamũ. Ũmũthĩ rĩ ona ũngĩthiĩ no anga wiki imwe ya mbere kuma hau igathira tondũ already a lot of this money nĩ consumed. Very good. Ũkũrũgamĩra oro hau ndagĩtarĩ Gaciĩ twambe tũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũndũ gwĩtwo Jeff Mũgawaithĩra thaa ĩmwe mathaa tũkĩririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe.
matereba nĩ moritio mathingatithio menyereri barabara-inĩ thutha wa andũ 13 gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Mbeũ njĩthĩ kũria makĩyumĩria na njĩra nene kwĩyandĩkithia ta ikia kura kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, na atongoria mũng'ethanĩro maugĩte gũtirĩ kĩndũ mũndũ ona kana ũndũ ũkũmatigithũkania. Dereva matatu nĩ gũcũnga cũngire nĩ gatoro kau tondũ ti kũbatĩkia kũbatĩkaga auma mbere yakwa na agĩkĩrania kinya raini ya yero acokete mweno na lori gĩikũrũka no ngũmuonaga. Lazima vijana wetu kuanzia kesho tarehe 29 wachukue kura ili Kasongo asonge arudi kweli. Utarĩ na kura no korwo wĩna wendi mũnene atĩa wa rũrĩrĩ na wa bũrũri, wendo ũcio waku ũkorĩra thita utana wagĩa. Meyumĩrie kwa njĩra nene mũno o ta ũrĩa meyumĩrĩtie rĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano. Tũtige gũthuraga ateti tondũ thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno, tũthuraga ateti magatũra mahũraga siasa na kũu. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, mohoro ma Inooro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Matereba nĩ mathingatĩtwo makoragwo na ũigĩrĩrĩki mũnene makĩhũthĩra barabara ya kuma Naikuru gũka gũkũ mũciĩ wa Nairobi, kuona mĩtino mĩingĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩkĩra barabara-inĩ ĩyo na gũcũngĩrĩra ikuũ cia andũ aingĩ. Na ũmũthĩ mathaa-inĩ ma mĩaraho andũ 13 nĩ makuire hau na wangĩ atatũ arĩa nĩ hamwe na ciana 2 magurara ũru kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũhanĩkire itũũra-inĩ rĩa Diatomite mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Na tore Robert Wamaina aratarĩria mũnene wa borithi kaunti-inĩ ĩyo Emmanuel Opuru augĩte andũ acio mauma ngari-inĩ ya matatũ ya D18 hĩndĩ ĩrĩa ngari ĩgũthanire kĩongo gwa kĩongo na turera ĩkĩgeria kũhĩtũka ngari ĩngĩ. Thaa 6:05 cia mĩaraho ũmũthĩ mĩoyo 13 nĩyo ĩthinakanĩire mũtino-inĩ ũyũ thutha wa rori ya turera na ngari ya matatũ kũgũthana kĩongo gwa kĩongo. Ndeto ĩno ĩgĩkĩrwo mũkonde nĩ mũnene wa mbũtũ ya borithi kaunti-inĩ ya Naikuru nĩwe Emmanuel Opuru. 14-seater matatu was heading towards Nakuru and a trailer from Nakuru heading towards Nairobi. Matatu was overtaking and then it rammed into a trailer head on, causing 13 fatalities on the spot and 3 others seriously injured. Andũ atatũ arĩa nĩ hamwe na ciana 2 iria ciuma ngari-inĩ ya matatũ nĩcio ihonokire kuma mũtino-inĩ ũyũ ũrĩa ũkuruhanirie matatũ ĩno ĩkiuma mwena wa Nairobi yerekeire mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Ũmwe wa arĩa mahonokire ciarera Steven Werũ agĩtarĩria kĩrĩa eyoneire mbere ya ngari yake onake kũgwĩrĩrwo nĩ matatũ ĩyo. Ngumaga na mwena wa Mombasa turete mwena wa Gĩthumo twakinya haho Gĩkope kwĩ matatũ yuma mbere yakwa ndona akĩrania raini ya barabara cia gũthana kĩongo gwa kĩongo nĩ lori ndona ikio mwena ũrĩa nyuma na niĩ ngĩthiĩ kweherera nĩrĩo matatũ ehutirie mwena wa ngari yakwa. Kamwana kamwe kahonoka aciangĩ harĩ andũ aingĩ mũno makua, Ngai aromaiguĩra. Mũtino nyonire ndereba matatũ nĩ gũcũnga cũngire nĩ gatoro kau tondũ ti kũbatĩkia kũbatĩkaga auma mbere yakwa na agĩkĩrania kinya raini ya yero acokete mwena na lori gĩikũrũka no ngũmuonaga ti kũbatĩka kũbatĩkaga. Mĩĩrĩ ya 13 acio rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũthamĩrio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Girigiri, andũ a bamĩrĩ ciao magĩtanywo kwĩyumĩria gũthũrima mĩĩrĩ ya endwa ao. Tuliona gari aina ya Nissan ikiopara gari aina ya Subaru ikarudi side yake, Nissan ikasidwa kuingia. Trailer nayo ilikuwa imekuja ikipiga mahoni ikagonga hiyo Nissan, kila mtu akakufa, ikabaki watu 3, mtoto na msichana na mzee mmoja. 13 aya makuĩte rĩrĩ thirikari ĩthingatĩtwo kũhĩka wararamia wa barabara ĩno nĩguo kũnyihia mĩtino ĩno ya barabara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. I just want to urge drivers that you exercise a lot of caution while driving along these roads, and we also wanted to call upon Kenya to come up with a temporary measure to see how to address this matter because this road around this area is so narrow. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. As a commission that has recently assumed office, we took oath of office and we pledged ourselves to uphold the independence of the IEBC
na nĩ ndĩharĩirie kũregister na IEBC mweri ũyũ ũngĩ ũroka. Ũndũ ũrĩa ingĩra IEBC nĩ meyumĩrie tũregister na IEBC. Hakwa niĩ tondũ nĩ ndĩkura ndĩrenda gũcenjia kuma mwena wa Naikuru ngĩũke na gũkũ Kiambu. Ndĩyandĩkithia, koguo ndĩyandĩkithia rita rĩakwa rĩa mbere na ndĩrakena mũno tondũ nĩ ngahota kũinũkia mũtongoria ũrĩa tũtarenda na ndehe mũtongoria ũrĩa tũrenda. All of us have to restore that public trust by desisting from activities or utterances that are likely to erode public confidence in this IEBC. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC yugĩte ĩratanya kwandĩkithia aikia a kura erũ milioni 6.3 gĩcunjĩ kĩnene kĩao marĩ mbeũ njĩthĩ, na atongoria mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie arũ nao makeyumĩria na njĩra nene kwĩyandĩkithia ta aikia a kura kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩguo hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 makahota gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria kũgerera mĩrũrũngano. Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano gũkũ bũrũri-inĩ IEBC ĩtanyĩte kwandĩkithia aikia a kura erũ milioni 6, namba nene yao marĩ nĩ mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia kura na ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkambĩrĩria mũthĩ wa rũciũ. Erastus Ethekon nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno. And our first launch will happen in Kajiado in Mashuru primary school ground, where we will interact with the people of Mashuru as we launch this exercise countrywide. Wĩyandĩkithio ũyũ ũtanyĩtwo gũtabanagĩrio thĩinĩ wa wabici cia IEBC icigo-inĩ cia ũmbunge, oro ũndũ ũmwe na iceceni cia ũheani wa motungata ma gĩthirikari kana nĩcio Huduma Centers, o tiga icigo iria kũrathiĩ na mbere na ithurano nini. Atongoria a mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ makĩendekithia mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria kwa wũingĩ kwĩyandĩkithia, magĩtĩtĩrithia wũingĩ wao nĩ ũgakorwo ũrĩ na ũritũ mũnene thĩinĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Njeri Kahiga nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, nake Elijah Njoroge arĩ nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ mwena wa Waru Bagamoyo kaunti ya Naikuru. Mũndũ ũtarĩ na kura athioe tondũ nĩ mahinda maitũ ta Gen Z tuĩke a kuga uge witũ thĩinĩ wa ballot box-inĩ na tũtingĩkiuga uge witũ tarĩ na kura. Mũthenya wa rũciũ tume ya IEBC nĩ irahingũra mĩrango nĩgetha mbeũ njĩthĩ mahote kwĩyandĩkithia kana matahotete kwĩyandĩkithia meyandĩkithie ta aikia a kura. Njĩra ĩrĩa tũmangĩhota kũrĩkia thabarĩ ĩyo mambĩrĩria ya last year nĩ njĩra ya kuoya kura kwa wũingĩ othe, kaihũ na gaicũkũrũ othe moe kura nĩgetha mogarũrũku macio mothe marenda thirikari-inĩ makamakinyanĩria mwaka wa 2027. Nĩ uge ona ũtĩtĩrithĩtio nĩ anyiti itemi angĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ikuwa Mbote nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti. Meyumĩrie kwa njĩra nene mũno o ta ũrĩa meyumĩrĩtie rĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano kana rĩrĩa mendete gũhinyĩrĩria mũno makaya mao makorwo makĩiguĩka. Matĩtĩrithĩtie mbeũ njĩthĩ nĩ monanirie ũrũmwe na hinya mũingĩ makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z, makiuga gaka rĩu nĩ kanya ka mbeũ njĩthĩ ya kuoya kura na iria ikamahotithia gũkinyanĩria mogarũrũku macio ithurano-inĩ ciũkĩte. Gaka nĩ kahinda kega mũno nĩgetha atĩ matige gũtinda makĩgwatia atĩ andũ akũrũ no mathuranaga nĩgetha atĩ onao nĩ marenda gũgatema itemi 2027. Andũ megwĩtwo Gen Z, kura icio cianyu na ũingĩ ũcio wacio ũrĩa twacionire rĩrĩa mweyumĩrĩtie hĩndĩ ya mĩrũrũngano yanyu nĩcio igũkorwo ikiuga nũ ũgũkorwo agĩathana. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo maiyũkie mweke ũrĩa ũheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Rĩrĩ tanarĩkĩtio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa ministry-inĩ ya gĩthomo thirikari-inĩ ya Jubilee Zack Kĩnuthia, akiuga rĩu mbeũ njĩthĩ mena mweke mwega wa gũkanyita itemi ithurano-inĩ nene cia mwaka wa 2027 nĩguo makahota gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria. Tondũ bara ĩrĩa tũrũaga rĩu ti ya ndotona na hiũ, nĩ bara ya kura. Nĩ ndĩramũthaitha wega mũno andũ aitũ anini arĩa twĩtaga Gen Zs, mwĩtĩkĩre tu kwĩyandĩkithia ta aikia a kura kuma rũciũ. IEBC nĩ hingũrĩte kanya kau atĩ no wĩyandĩkithie ta mũikia wa kura wa gũgathurana gĩthurano gĩa 2027. Njamba citũ nini nĩ mũĩ mwago ũrĩa mũndũ akoragwo naguo athiĩte agekĩra mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ mũĩ mwagoma wa gũcenjia maũndũ ũrĩa marekwo kũgerera irebe-inĩ. Nĩ ndĩramũhoya mũno mbeũ njĩthĩ, mwĩtĩkĩre tu kwĩyandĩkithia tondũ 2027 bara ĩyo ndĩgathio nĩ mũndũ ũtarĩ kura. Ona ũngĩgakorwo wĩna idea njega atĩa kana ũkorwo wĩna wendi mũnene atĩa wa rũrĩrĩ na wa bũrũri, wendo ũcio waku ũkorĩra thĩ ta ũtana wa ngĩa. Tondũ ũtarĩ na kura ndũngĩcenjia gĩtĩ gĩa president,
ndũngĩcenjia gĩtĩ kĩa mũmbunge governor senator na umanire na itĩ iria ingĩ ithuranagwo. Hamwe noguo Zack nĩ athingatĩte atongoria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya mekĩrĩre kũhũranĩra icigo iria cikoragwo na ũingĩ wa andũ nĩguo cigayanio kuona kamĩtĩ ya IBC rĩu ĩrĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria muoroto ũcio. Ihoya rĩrĩ rĩngĩ rĩa kerĩ ngwenda kũrĩikĩria atongoria aitũ arĩa mathurĩtwo ona arĩa matathurĩtwo taniĩ. Ndĩmwĩre andũ aitũ hĩndĩ nĩ yakinya ya ndaci, na ndaci ndĩthiagwo nĩ mũndũ ũtarĩ mũting'oe, tondũ ũgĩkinya wene waku waga gũkinywo nĩ kũragwo. Atongoria aitũ oyai kanya gaka kũhũranĩra icigo citũ cia ũmbunge iria cikoragwo na andũ aingĩ ciatũranio kana cigataranĩrio cia makĩria ma gĩcigo kĩmwe ĩrĩa twĩtaga proportionate voting. Rekei ndĩmwĩre andũ aitũ tondũ hinya witũ umaga ũingĩ-inĩ witũ, constituencies citũ iria ciĩ ripe gwatũranio mũcirũĩrĩre mũciĩtie na mũgĩkungia wara wa one man one vote one shilling, tondũ kamĩtĩ ĩrĩa ĩgiĩ kũruta wĩra ũcio nĩ IBC na IBC nĩ ĩraheirwo hinya. Ritana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ makĩũrio makĩyumĩrie na njĩra nene kwĩyandĩkithia ta aikia a kura kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Na kaunti-inĩ ya Kajiado mbeũ njĩthĩ maugĩte marĩ na mwĩhoko mĩhang'o ĩyo nĩ gũtwarithio na mbere gũtarĩ na mĩhĩnga oro yothe, makiuga nĩ meharĩirie gũkanyita itemi ithurano-inĩ nene cia mwaka wa 2027. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie nĩwe waranĩirie nao. Rĩrĩ wandĩkithia wa kura ũtanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 29 Jumatatũ ya kiumia tũrorete. Ritana nĩ rĩthiĩte na mbere na gũikio kũrĩ mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria na kuoya kura arĩ njĩra ĩmwe ya meharĩrĩria ma ithurano twerekeire cia mwaka wa 2027. Njĩtagwo Wanjirũ wa Kamau, wiki nĩ rita rĩakwa rĩa mbere kũregister as a voter. Ona ayuthi enzangu meyumĩrie othe to register as voters nĩgetha kĩthurano gĩakinya o mũndũ athure mũndũ ũrĩa ũrenda, na twĩre ona aciari aitũ onokorwo aingĩ nĩ makuĩte ngoro no matigakue ngoro, meyumĩrie nĩgetha kĩrĩa mũndũ arenda wa register as a voter nĩ ũkahota kuga mũthenya ũcio wa gĩthurano ndĩrenda ũũ no mũingĩrie hau thirikari-inĩ na o mũndũ one kĩrĩa we angĩrirĩria na kĩrĩa angĩenda. Naitwa Morina Shipayo, na wale watujachukua kura wachukue kura kwa sababu tunataka tupate watu wanatuongoza vizuri na tunaona hao viongozi wenye wako wafanyi kazi, so tafadhali watu wachukue kura. Ĩndĩ kũrĩ oro ũguo mbeũ njĩthĩ arĩa twaranĩirie nao kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo matarĩirie matanya mao manene arĩ magũtigĩrĩra nĩ manyita itemi ithurano-inĩ ciũkĩte nĩguo gũthura atongoria arĩa marĩ na ũigĩrĩrĩki na marathikĩrĩria matanya ma mũingĩ. Marĩtwa nĩ Olento Lusimbi, team manager Bull Youngsters. Ndĩrera imwana ciahota kuoya kura nĩgetha tũkahota gũcenjia ũtongoria ũrĩa ũrenderea matukũ maya ma ũmũthĩ, tondũ matiratũteithia na anything. Ta rĩu ũngĩrora ta ũrĩa maũndũ ta marathiĩ, hatirĩ ũndũ no mwĩtwĩkĩirwo. Ũrakora ithuĩ ta imwana mwena witũ twathiĩ kũrĩrĩra atongoria twĩragwo tũgeterera. Rĩu njũragia atĩrĩrĩ, tũgweterera nginya rĩ? Rĩu nĩkĩo ndĩra urge imwana ciothe mbeũ njĩthĩ yothe mahote kuoya kura tũcenjie mũtũrĩre ũyũ witũ tũraikara rĩu. Mũndũ ũrĩa aretĩkia atĩrĩrĩ ũyũ nĩ agwĩka ũũ, nĩ agũthondeka mathibitarĩ maitũ, nĩ agũthondeka barabara, nĩ akũrehe maendeleo gĩcagi-inĩ na kũrĩa mũndũ araikara, na nĩ tũkũhota gũteithĩka ta ananchi aitũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Atongoria aikiro itiganĩte nĩ matanyĩtwo gũtigĩrĩra andũ aingĩ nĩ meyandĩkithia ta aikia a kura mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩrarĩirio gũkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Na torĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, mũingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũrĩtie ceceni cia kwĩyandĩkithia citwarwo hakuhĩ na kũrĩa marĩ. Laban Shoba nĩ MCA wa wadi ya Kabiti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, na nĩ ũmũhinyĩrĩirie mũingĩ makĩria andũ ethĩ gũkeyumĩria kuoya kura mĩhang'o ĩrĩa ĩrarĩrĩirio kuma mũthenya wa rũciũ nĩ kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC. Next week youths na Gen Z na mũndũ wothe ũtarĩ na kura na ũtarĩ na kĩbandĩ, kuma next week ithuĩ nĩ kũrambĩrĩria kuoithanio kura. Tũngĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno andũ othe maumĩre na njĩra nene, andũ othe merutĩre, andũ
andũ othe metikire gukanaumira, mundu wothe utari na kibande, mundu wothe utari na kura atigirire nioya. Comberite muingi no noyo njira ya guthura atongoria aria mundu angienda hindi ya githurano kinene kia mwaka wa 2027. Hindi ya kinya ya guthurana twitikire guthuraga atongoria, tutige guthuraga ateti, tondu thina uria twinaguo munene muno especially guku gwitu thiini wa kirima, tuthuraga ateti magatura mahuraga siasa na kou. No ithuĩ twĩ thiini wa guku kirima turabatara atongoria, tondu atongoria ni maikaraga thi na andu aria mamacagurire, magathikiriria mathina mao, makamenya uria marenda guteithika, makama empower na makamateithia nigetha rucio rwao rukagira. No na kuri uguo muingi makiria andu ethi mendekithitie mihang'o eno gutwarwo hakuhi na kuria mari. Ha mari twajitagwo Nixon Njoroge, no kaundu ingenda gukomenti ni uhoro wa kuera kura Huduma Center-ini. Gwiciria no ikorwo i bit difficult tondu ona ni kuraihu Huduma Center i kuraihu, so gwiciragia mangirehe maundu mau ta polling station-ini ri no tukuhakuhiririo. Maugite kuraihiriria gwa ceceni iria ciandikithitio kwaya gukaima kanya andu ethi makiria aria nginya kuona tigiti ari thina munene. Na mbeũ njithi gwiciria riu rita riri tutikuheka uhoro tondu utongoria ni turenda utongoria mwega. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Muciĩ wa Tuginotana. Atongoria a mũng'ethanĩro Kalonzo Musyoka, Rigathi wa Gachagua na Eugene Wamalwa nĩ mereire a Kenya atĩ makaruta mũhũranĩri ũmwe ũrĩa ũkang'ethanĩra na President William Ruto hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Na Gachagua nĩekinyĩrĩirie atĩ ona thengia ya thirikari kwĩheana harĩ kũgucia Kalonzo mwena wayo, Kalonzo gũthiĩ na mbere na gũtetera Kenya arĩ mwena wa mũng'ethanĩro, akiuga Kalonzo nĩakoretwo na mũrũgamo mũrũmu mũgarũ na ũrĩa anakorwo akĩrwo. Atongoria acio mekoragia kaunti-inĩ ya Kajiado ta ũrĩa Wacuka wa Kiarie aratarĩria. Makiaria igongona-inĩ rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Kajiado, atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro maugĩte gũtirĩ hĩndĩ ũmwe wao ekwenyenyo nĩ mĩario ya mwena wa thirikari nĩguo kwahuka mwena wao na kũingĩra thirikari-inĩ. Tutaungana hadi mwisho, hadi tutoe mmoja wetu atimue bwana Kasongo aende nyumbani. Kumsongesha Kasongo arudi Sugoi, lazima vijana wetu kuanzia kesho tarehe 29 wachukue kura ili Kasongo asonge arudi kule. Wiper, DCP, DAPK, we are one family. Sisi tutaongea kama watu ya boma moja, tutakubaliana tuseme. Na msikuwe na wasiwasi ati kuna mtu anaweza sabaratisha hii upinzani. Nyinyi mnataka tutoe mtu mo na tutatoa. Kati ya mimi, huyu Kalonzo Musyoka, huyu Eugene Wamalwa, huyu Martha Karua na George Natembeya tumeongea. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua akionekana gutetera mrugamo wa kiuteti wa Kalonzo Musyoka. Mtu ambaye hana msimamo katika Kenya, the real watermelon of Kenyan politics ni Bwana Raila Amolo. So hiyo tagu ulikuwa umewekelea Kalonzo, tumekubadika wewe ndio watermelon. Huyu Ruto amekuwa akitafuta Kalonzo, lakini bila Kalonzo, bila Rigiji, wewe ni mtu ya kwenda nyumbani. Oho Gachagua ni arutete muhwa wake wegemaine na icera ria muingi wa Kajiado thingira-ini wa iregi. Anasimama pale kupinga abductions in Haiti when he is a chief abductor in Kenya. Anaweza kusema hataki criminal gangs in Haiti. Criminal gangs yeye ndiye mwenye kupanga hapa Nairobi wakiwa na governor. Sasa wazungu wamemwangalia, wametoka. Sasa huyu mtu ametuaibisha. Hii mtu atakuwa one term, give us time, 2 years, we'll sort it out. Mweneni wake Kalonzo Musyoka atarĩirie wona marirukia federa ya uhotani ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 tarĩki 25 mweri-inĩ wa gatandatũ, makautua muthi wa kĩbũrũri wa kũririkana mbeũ njithi arĩa makuĩte makĩrũĩrĩra mogarũrũku thirikari-inĩ. Gũkũ nake Wamalwa agĩcakaya itua rĩa President Ruto rĩa kwanĩrĩra gĩkuũ kĩa mũthigari ũrĩa ũrakuĩrĩire Rũraya, famĩlĩ ĩtambĩte kũmenyithio. Sisi tumesema siku ya emergency tarehe 25 kila mwezi June itakuwa ni public holiday. Sisi wenyewe kwenda tukichukua mamlaka, we'll make it a public holiday because they deserve it. So it is right and proper we honor these young people. Umwagikaji wa damu, mauaji ya vijana, haswa vijana wetu wa Gen Z. Kama kuna county imepoteza watu wengi katika
ile maandamano yetu ya Azimio 2023 katika maandamano ya mwaka jana ya Gen Z 2024 na Sabasaba, mauaji ya kiholela, utekaji nyara kwisha, Ruto must. Thutha ucio atongoria ya matafanĩtie mũcemanio taũni-inĩ ya Kitengela makiuga President Ruto egukorwo ari wa mbere gutongoria itĩna rĩmwe. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kiari. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wanyiri Galana Energies riu tuli akinyu kwanyu ni kambuni ya guku Kenya na ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 25. Kinyuĩro kia maguta kia Galana Energies kihaha gwĩkĩra ngari yaku maguta ma gũthiĩ thabarĩ yaku, tugakwenderia gas ona lubricant, na tũgĩkũngũĩra kũhingũra kinyuĩro gitu kia maguta nĩ tũgakũhe discount ya ciringi 2 harĩ o lita harĩ indo citũ cia maguta mweri ũyũ wothe, ũkawone value na ũhonokie mbeca ona ũkenerere hinya ũrĩa maguta maitũ maheaga injini yaku kinyuĩro-inĩ gitu kia maguta kia Galana Energies Nyeri. Galana Energies, keep moving. Kwa makiria ma mĩaka 20, kambuni ya insurance ya Direct Line makoretwo marĩ kambuni ya ũkũhe insurance ya kwĩhokwo kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ na magatigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makuo gũthiĩ thabarĩ ciao marĩ agitĩre. Na gũkinyĩria mweri wa kenda mwaka ũyũ nĩ tũrarĩhire makiria ma ciringi bilioni 1.5 cia claims, gĩkĩ kĩrĩ ta kĩonereria kĩa wĩrutĩri witũ wa kũhingia kĩrĩkanĩro gitũ kũrĩ customers aitũ. Kwamũkĩra insurance yaku ya motor PSV, motor private, motor commercial ona kana ya bodaboda umuthi, hurira agent waku ona kana ucerere ruhonge rwitũ o ruothe ona kana uhure thimu 0711 030 000. Kambuni ya Royal Credit ĩrĩa nĩyo kambuni ĩkoragwo na shares nyingĩ mũno kwa Direct Line nĩ mehotorete gũtigĩrĩra atĩ kambuni ya Direct Line yagacĩra ona yatungatĩra customers ũrĩa kwagĩrĩire, ĩrĩ ta kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ kũheana insurance harĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Wĩna Direct Line Assurance o mũthenya wĩ mũgitĩre. Nĩ ngatho nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 22 na nĩ twacoka ũmũthĩ tũrĩ na Dr. Gachie na tũraria horo wĩgiĩ gũtonga kana ũtonga wa bũrũri. Mũthikĩrĩria harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũraingĩra thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro FM, ũmũthĩ twĩ na Dr. Gachie. Tũrathiĩ na mbere na gũcira ici cia bũrũri. Ndiyo kana ũrakĩonire ũtetianga nĩ tũgũkorwo twĩna andũ very interesting kana tũgũkorwo twĩna handũ very interesting, tondũ ndaigire former president akĩaria na kauga rĩu atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩiguĩrwo tha gũtirĩ mũndũ ũkũiguĩrwo tha hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ arĩ aciarĩtwo nĩ single mother ngakĩ maũndũ macio mothe. Nĩguo president Mugathe retired Uhuru raugire na gwĩcia nĩ conversation ikĩrĩ kuo that na arauga atĩrĩrĩ nĩoĩ andũ aingĩ mũno maciarĩtwo nĩ single mothers atongoria bata na mekĩte maũndũ manene mũno. Yes. No qualification natha na empathy. Yes. Atĩ tondũ mũndũ no wa single mother athurwo nĩ maũndũ marĩa no mwaka akaneana profile na CV yake beyond that. Koguo na in fact gũkorwo ũrĩ wa single mother ti wonje. So nĩ mwetu ũhũthagĩra ũru na ngwĩciria ũtũgũtũkwĩte offer gĩthurano gĩa 2027 especially counties citũ 10 gwĩciria nĩ gwakorwo na a lot of disruption, especially the types of leaders. Do you ever learn, Daktari? Do you ever learn? People have learned. Really? Tondũ rĩrĩ ndĩrakĩona tũgĩthiĩ o gacĩra karĩa twarĩ ga 2022 again. Ndigwĩciria the one most likely, I could be wrong, euphoria ya ciama most likely ndĩgakorwo kuo.
euphoria ĩrĩa ĩgakorwo kuo nene mũno nĩ ya kũ-drive gũkorwo leaders ega. Nĩ gũgakorwo na conversation nyingĩ mũno, andũ makĩũrania kũrĩa Nyĩrĩ, kũrĩa Mũrang'a, kũrĩa Kiambu manathurama. Nĩ ũkaigua andũ makĩigĩrwo metha-inĩ magatuĩka andũ acio matiguĩte andũ a kũna na kũna. So nĩ ndĩreciria na most likely tũgakorwo na andũ aingĩ mũno makĩra na independence, especially qualified people, professionals arĩa hihi magakorwo maikĩtio kana matindĩkĩtwo nja nĩ ciama. Na itanathi mũno he mũtumia wa kũrĩa gwitũ twathoma na mwanake kana rĩu twĩtagwo wanake na tũkũrire wetagwo Michael Aisha Ngũnjiri, nĩ atigĩtwo nĩ mamu wao. Pole sana. Kũrĩa Mũkũrũ-inĩ itũra rĩa Kĩangoma. Na nĩ agathikwo I think Tuesday kũrĩa kanitha wa Mũhĩtũ, koguo ngĩtũme my sincere condolences. Koguo ũguo tũkugaga niĩ ndĩreciria na kaingĩ nona nĩ ndathaga no kaingĩ nyendaga kũhũthĩra numbers. Nĩ gũgakorwo na ũgarũrũku. I'm thinking so. Tondũ andũ nĩ maranĩte maũndũ maingĩ mũno makarania atĩ is a leader that you elect ũthiaga gũgũteithia. Na tũngĩcompare na regions iria ingĩ, ithuĩ andũ Mount Kenya nĩ tũkuagwo rĩmwe nĩ euphoria, kuona wĩra wa atongoria na especially governors because nĩo mena resources iria nyingĩ mangĩhota gũteithia matũra macio. No ũndũ ũrĩa njũĩ tondũ nĩ ngoretwo rĩu ngĩgĩthiĩ nĩ niĩ thiaga matũra-inĩ na nĩ njikaraga ngĩ-interactaga na mbeũ njĩthĩ mũno. Ũrĩa njũĩ na conversation kana ndereti ĩrĩa yambĩrĩirie gũkũ mataũni-inĩ in their small circles, be it meetings cia mawĩra, be it social na kĩrĩ, nĩ mehotorete gũgacoka icagi-inĩ gũikia kura kuo. Tũramenyerete hau kabere atĩ andũ arĩa maraikagia kura nĩ acũcũ na mami aitũ arĩa megũka mahenererio na kanyamũ kanini, maheo macuka, maheo matano, maheo mbembe cia kũhanda, maheo kĩndũ gĩgwĩtwo fertilizer na kĩ. No ndĩraigua rĩu ta ndereti iracenjia, andũ makauga atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ twage gũkorwo na ndereti kũrĩa National Assembly, ndereti cia gũtũteithia, bill cia gũtũteithĩrĩria, atĩ nĩ tondũ tũtithuraga andũ arĩa ega from grassroots level, na tugaga atĩrĩrĩ mũndũ aikĩrie kura kũrĩa we aikaraga. However, ugakora atĩrĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya rĩ, twĩna andũ aingĩ mũno ndiũĩ kana nĩ ona gĩthũngũ mwĩtaga economy metagwo dwarf something, ndiũĩ kana nĩ education kana nĩ education dwarfs ndikwenda gwetha ũra makĩria. Rĩu makauga atĩrĩrĩ marenda gũcenjia conversation atĩ kumo harĩa MCA agakorwo nĩ mũndũ wĩna gĩthomo, nĩ mũndũ ahota ku understand tondũ wĩra wake nĩ wa ku oversight governor. Ũguo makauga akorwo nĩ MCA nĩ magathura MCA maramenya ũrĩa angĩka. Number 2, akorwo nĩ senator nĩ makamenya senator ũrĩa magathura. Number 3, woman rep tondũ nake akoragwo arĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kũrĩa bunge-inĩ, ũguo nĩ mũmbunge by virtue of gũkorwo ikaraga bunge. Magacoka makauga atĩrĩ mũmbunge rĩ, wĩra wake mũnene ũkoragwo ũrĩ wa gũthondeka mawatho na gũgĩkorwo agĩka maũndũ marĩa mangĩ ona gũkĩ oversight executive. Makauga thĩna witũ ũrambĩrĩria o hau twarĩkĩria rĩ, nĩho thĩna witũ ũrambĩrĩria. Nĩkĩ? Tondũ tũthuraga mũndũ based on ngumo yake. Jeff Kuria wa Inoro FM. No Jeff Kuria wa Inoro FM tiga gũkorwo ena rĩtwa inene rĩ, nĩkĩ kĩngĩ angĩkĩra andũ akwao. Number 2, Mũini Njorua Jeff Kuria nĩ mũini agathiĩ agakĩinĩra andũ maũndũ magakĩagĩra. Kana hihi Dr. Gachie nĩ mũrutani kũrĩa Tangaza University, no nĩ akoragwo na mbia ciake, nĩ arĩa aratake makoragwo UK, nĩ arĩa aratake makoragwo US, nĩ makoragwo na project, nĩ arĩ Dr. Gachie Foundation, nĩ aheanaga matangi, nĩ aheanaga mĩbira, nĩ aheanaga hema, andũ magakorwo magĩthiĩ in that line. Rĩu conversation ndĩraigua ta ĩgũcenjeria hau ndagĩtarĩ. What do you think? No, it is true. Like nyambe gũcokia na thutha. Na gwĩciria andũ ĩtagwo hid side of being wisdom. Tarĩu andũ mathurana 2022 rĩ. Yes. Of andũ arĩa mathurirwo Mount Kenya region rĩ. Maybe 10% or 5% nĩ ma-understandaga the bottom up economic model. Yes.
na nĩmathurirwo mati-understand model nedo no nĩo ũra expect mathiĩ parliament na kũrĩa kũngĩ mamwerererie implementation of the same kũu nĩ ndĩragiri. Number 2 no mabatire ku understand kĩrĩa tweta makiugaga ĩtagwo guaranteed minimum returns. In the first place aingĩ mati-understand what it means na ĩkorwo nĩ ma-understand rĩ matiarorire the implementation model. How is it supposed to be implemented? Agĩkorwo nĩ through budget support rĩ mbeca icio marora budget ma-interrogate rĩ matiakĩonire mbeca icio. So they should have asked model ĩno tũkũmĩ-implement ĩtĩa. Agĩkorwo yarĩ market support, so in other words ũguo auga one nĩ gũkorwo na ũgarũrũku mũnene mũno especially harĩ ũthurani. For example mũndũ ũrĩa andũ magakorwo magĩthura arĩ governor rĩ nĩ mũndũ wanakorwo wĩna capacity wa kũhũthĩra birioni 6. No rĩmwe tuonaga atĩrĩrĩ na ndirĩ na thĩna na MPs. MP kĩndũ kĩrĩa nahũthĩra kĩnene mũno rĩ nĩ CDF ya milioni 100. Ona tuwe ũmĩ-administrataga nĩ arĩ manager no agoka agathiĩ agatuĩka governor akaheo birioni 6. Oguo auga akorwo nĩ MCA rĩ no mwaka akorwo na capacity ya oversight birioni 6 to nĩcio on the minimum. Ũthiĩ women rep no mwaka nake understand the mandate. Ona ũgĩcoka ũgĩthiĩ harĩ senate nake senator rĩ nĩ athiĩ agethe mbeca na oversight ũrĩa mbeca icio irahũthĩrwo kũu nake no mwaka akorwo na capacity ya gũkorwo atĩ ona senator akoragwo arĩ almost akĩmira governor. To no mwaka understand mbeca icio irahũthĩrwo atĩa na nyingĩ ona gwethera Kinya County mbeca nyingaingĩ. Nake governor also rĩ aheo birioni 6 rĩ nĩ cigana ingĩ ongereire ho. So as you say no jitikanie nawe especially nejiguĩte that conversation andũ nĩ marauga nĩ magũthiĩ gũikĩria kura kwao tondũ mami witũ cũcũ witũ mũthee maumĩrio harĩa Mũng'etho mahũrwo ngundi ya nda gĩkombe gĩa thubu arĩa angĩ makaheo kinya mboco mũtu mũcere ciringi 50 ciringi 200 makaina no Jeff mũndũ gũkũ tondũ nĩ arakĩigua nĩ ahetũkĩire handũ. So as you say nĩ ndĩreciria nĩ gũkorwo na a lot of disruption, new thinking, paradigm shift na ngwĩciria atongoria arĩa makauma especially gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa Mount Kenya magakorwo atongoria marĩ na nohoti mũnene mũno. Ũngĩrora the bills na debate ikoragwo parliament rĩ ũiguaga andũ ona kũrĩa Western, andũ ona gũkũ Nyanza, even Coast na in fact ũngĩrora even the Somali community Jeffrey andũ arĩa matwaraga parliament rĩ they are very well grounded. No ithuĩ rĩ we bata no ũkorwo nĩ wetwo wa kĩna wa mbũkũ wa ng'ombe. By the way tarĩ gũkũ gwitũ rĩ akĩrĩ andũ acio maihũrĩte kuo no mwaka tucenjie narrative. No mwaka tucenjie narrative tondũ rĩrĩ however tarĩ mũndũ tawe rĩ for example rĩ kwanyu nĩ Nyĩrĩ gĩthomo gĩno iguĩka wĩna kĩo ndahota kũmenya no rĩu wekũrũ ũngĩrũgama wĩre andũ manifesto ũrĩa wĩnayo rĩ nĩ gakundi kanini gĩa gũgũthikĩrĩria tondũ kara understand. No andũ arĩa aingĩ marenda rĩrĩ tarĩu nĩ tondũ thiaga na kũu buciru andũ meciragia ndirarũgama rĩu ndathi ndamera ndirarũgama nĩ makoragwo me very disappointed makanjĩra we tũtige mũnene actually manjĩraga mũnene nĩwe tũrathu gũkũ nĩwe tũrathura ngamera no mũrĩte ndirarũgama na toni hii andũ angĩ nĩkĩ gĩtũmaga namba nene ya andũ aya matarĩ na kana hii andũ aya makoragwo na kura nĩo mahĩngĩcagwo nĩ ateti. Gwĩciria no ũguo acita narrative no jambe acknowledge ndagũ gwitũ Nyĩrĩ. In fact tigani mũtino Nyĩrĩ had the best choice. By the way twarĩ na ndagĩtarĩ wa homa Gakuru na andũ a Nyĩrĩ matiendaga anything less. Koguo mena possibility na capacity hiyo na mũndũ ũrĩa magacokia 2027 agakorwo makĩenda kũnyotoka harĩa matanyotokire na wahome wa Gakuru. We missed on that. Koguo gwitũ Nyĩrĩ andũ nĩ meribaribĩte nĩ moĩ
Gũcie bahokire harĩa hanyĩrĩ ya macira ma gĩcomo. Koguo na most likely we might go there. However, nĩtuonete the capacity ya ũrĩa Murang'a marekĩrwo. You know, yes, by the way. There are good examples. Mũngĩkorwo na mũndũ na nĩwe Murang'a maumĩte kũheo mĩrĩo na thumu. You know? Na ndũngĩcenjia the household income maũndũ macio. Mũmako marĩtwo activity. No mũko kauga atĩrĩ ndĩrenda kũcenjia naki. Ndĩrenda gũthiĩ that debate tondũ Murang'a no aratakwa. Yes. No twakiumĩte kũndũ andũ maheagwo thumu na thara. Kwarĩ mĩrĩo, thumu, mbũri. Yes, no yarĩ ng'ombe yagũragwo Gĩthũngũri. Ng'ombe ciagũragwo Gĩthũngũri. No cia ya groove ya anake. Rĩu anake makauga ũmwe kauga kĩongo nĩ gĩake, mũkamano wake, ũrĩa ũngĩ mwena ũyũ ũngĩ. You see, yes, that economy, that empowerment. Darutaga rĩrĩ. The Rwathia model of economy nĩ yathirire tondũ maũndũ mahĩtũkaga. Yes. Andũ a Rwathia rĩ, ũrĩa how they grew their economy rĩ, nĩ mũndũ makauma gĩcagi, ũmwe nĩ arathitha waru akaga kũrĩhwo, ũrĩa ũngĩ nĩ ũthambagia indo mũkawa-inĩ ndarĩhagwo, ũrĩa ũngĩ nake ekaga kaũndũ kagurubu kau moe kũrania. That model nĩ yathirire. Yes. So gwĩciria governor ũrĩa wa tene ndakũria na the Rwathia model wakĩgũra ng'ombe, ũgakĩheana kĩtatano, no mamĩendirie magana mbia nĩcio hũthũ kũgayana, gũkĩra gweterera ĩgaciara mũndũ aheo rũnyondo rwake akame. Yes. So no mũhaka andũ ma appreciate that leadership nĩyo ĩtwaraga andũ to the next level. Yes. Even to change the economic status. The economy no tũtũraga tũcira ũhoro wayo Jeffrey. Yambagĩrĩria mũciĩ, households. Yes. Wachenjia the economic prospect ya household rĩ, ĩyo nĩyo ĩthiaga harĩ the community. Ikauma community igathiĩ the society. Ikauma society igathiĩ to the larger contribution ya harĩ ũkũria wa bũrũri. Yes. When the households don't have resources, then andũ matira consume. Na nikio economy yaga gũkora. Koguo the challenge nene mũno, especially our governance arĩa mena kũrĩa county citwaragia rũthiomi rũrũ. It is how they need to change the economic status of households. Yes. BOD gwĩkĩra maramu. Na rĩmwe nĩ nyonaga governor magĩcelebrate ũrĩa mekĩrire maramu, nĩ ndĩmoragia atĩrĩrĩ, tondũ wekĩra maramu rĩ, na hau kĩanda yagĩra ki. Nĩguo. No mwaka ĩkorwo nĩ rĩrĩ, harĩ economic activity ũrenda kwambĩrĩria, ũrenda ĩgĩre nĩgetha kinya household icio ciĩkuo rĩ, ithiĩ igĩkũraga. However, o andũ makĩonaga o ũrĩa magĩkaga the development, kana ũkaigua mũndũ akiuga rĩu rĩ, ũrĩa njĩkĩte mũnene mũno rĩ, nĩ kũhe ciana cia ECD ũcũrũ, which is okay. Yes. No ũkĩhana ũcũrũ ũcio rĩ, no mwaka ũkorwo na economic value chain. Akorwo mũndũ ũrĩa ũraruga, mbembe iria irathĩo, mwere ũrĩa ũrathĩo na mũgĩmbĩ, ũragũra kũu. Nĩgetha rĩrĩ, mũkũrĩma ũcio rĩ, kana household ĩyo rĩ, ĩkorwo na kĩndũ. But it's a big conversation ũrĩa igua ngiuga kĩndũ gĩtagwo theories of change, na kaingĩ mati-understandaga. I hope tũgĩthiĩ 2027 then, andũ nĩ magakorwo ma-interrogatĩte na makorwo makĩmenya what they want, especially aikia kura. Na nĩ ũrauga rĩmwe anga nĩ mahĩngĩcagwo, but the day they will know what they want, then maũndũ magakorwo me mahũthũ mũno. Okay. Very good. Tũtigarĩtie ndagĩka 21 na tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ narrative ĩrĩa ĩngĩendio nĩ ateti, tondũ ateti mahũthĩraga narrative ũkĩendia idea ciao. For example, marauga atĩrĩrĩ, economy ya bũrũri ũyũ kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto okire rĩ, nĩ kũrĩte wega na maũndũ nĩ marathiĩ wega. No ũngĩrora kĩndũ gĩtagwo trickle down effect, again ũgakora ndagĩtarĩ gũtirĩ kĩndũ. Nĩkĩ? Ndaroga revenue cia ma radio stations. Ũgakora angĩkorwo for example mũrathondekaga ciringi 2 rĩ, ũgakora rĩu nĩ ciringi 1 ũrathondeka. Akorwo athondekaga ciringi, let's say ciringi 3, ũgakora nĩ ya dividewo into half. Karĩ andũ arĩ kwaya mena mbeca aya angĩ matarĩ. Yes, kĩũria kĩu kĩega.
Well, I think no conversation no tukwaragia tugie tiriri. No mwaka oda twambire tuga na ngwici no turathiete tukurirekereria. Ni tugire tiriri. The political class no mwaka ithie beyond the descriptive statistics. No mwaka o interrogate uga tiriri. Wathi mucemanio uga tiriri. Ng'ani agioka bebe mutu uma magana meri ma 40 leu marauma igana ria 20. Yes. Does it mean then even the cost of production ni ragoire kana ne the farmer muhinyereriku? Number 2 ukeuria tiriri nige kiratuma andu manegene makiuga guti na mbeca na matirahota kugura na riria mutu ni ugwite then people should be celebrating. Yes. Todo riria waumaga 240 ni maguraga na riu ma 120 ri matirahota kwigurira. Yes. The correct narrative the correct hypothesis ni kuga atiriri o mundu ri ni ana save chiringi 120. Yes. You know that is what the government and the political class mafatire guthi kuria household ya tiriri. You know, you go to the households. Yes. Umoria tiriri thaicire what is your savings per household? Yes. Todo kinane gikigite raithi na kinane kigite raithi wahuthagira mbeca cigana hindi iyo akura ndahuthagira $600 riu ndirahuthira $300 meku $300 nimo maya jikirite in savings. Yes. But that one is not there. Niko kiuga atiriri despite the cream that the economy is growing then the most significant sectors itirakura todo tugika the mathabu ma growth of economy ri kwayago sector ciothe niguo igacoke ikadivido na the growth. Yes. Na another irony atiriri ungirora the report ya the economic survey kinya sector ya construction ndirakura. Yes. Despite kuri na program ereto the affordable housing. Kuno mwaka we uri atiriri the correct hypothesis the correct key assumption ni atiriri tondu nikoragwo nyumba ici ciothe ri the industry the construction industry then ifataire gukura commensurately na uria kurako no niwe that is not true. Tondu niguo twakionire kinya yake tondu riri andu aria makuragia the construction industry Jeffrey. Yes. Ti nyumba icio nene irako niwe ugathi ukagura thimiti ukaripea kiugo giaku kia ng'ombe mundu ugia kuga nyumba yake ri ni akongerera karumu kangi agathi yakigura mahiga agakigura thimiti ugira kinya consumption ya thimiti iri thi ni kuga atiriri those micro consumption of construction materials ri ni reha the aggregate gutire ugakora mundu raugite riu nigwa kiranake to ni twaheo boom ya cai ugakora that amount of money itiriho. Yes. So nego kiuga atiriri there is something fundamentally very wrong within the architecture of our economy agikorwo the growth neraonekania ni economy nerakura however andu matiri na mbeca it is not reflect the realities on the ground. Ona mihuko gutire tubesha turia tunini ugaga ati mundu ena cio. In fact kiria kiagite muno ri ni kindu twitaga disposable income. Disposable income ri ni tubesha turia uthiaga na ti mbeca nyingi muno Jeff. Acha ni mbeca iria uthiaga ukituka ugakora mundu agicina mbembe ukamwira dinari ya 20 because you can spend 20 shillings without even thinking about it. Yes. No mothe ri mundu wa kawaida ri kibao kiu aroria atiriri kabathie ngithimirwo iria quarter liter ciana igakirie. So when there is no disposable income economy idrivagwo ni production na consumption. Yes. So if there is no consumption there is no production. Yes. Na muno twendaga production todo kiria mwatigia ri ni mu exportaga na utole ukuragia besides kahua chai cut flowers na ne maranegena muno tondu nacio dynamics ne cenjetie muno kinya kuria ma exportaga. Yes. Ugakora indo iria ingĩ nyingĩ ciothe tũngĩhota gwĩka rĩ
ni try import maybe ni undu wa the cost associated. Yes. Thirikari nĩ ugĩte atĩrĩrĩ through their manifesto atĩ tũhũthagĩra hakuhĩ bilioni 300 ku import edible oils. No ĩgatarget within 5 years nĩ igakorwo reducete that. Tondũ kũrĩa belt ya Western Kenya kuma Busia kwambata kũu guothe no gũkũre palm oil. Na tũtingĩkũria. No rĩu rĩ kinya mũthĩ ũrĩ ono mũndũ ũrĩ wahandwo. You know? Yes. Na mũndũ ũcio ũkũraga na mĩaka 7. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũngĩhandwo ũmwe the income kana the value tukagĩa 20 what 20 plus 7 today 34 2032 2030 yes 2032 yes nĩrĩo tugakorwo tũgĩsave k that nĩ kũrĩ na debate atĩrĩrĩ kinya rĩrĩ yes nĩ tũgũkũria baba kuma kũrĩa Moro gũthiĩ ũguo Kĩthumo yes nĩgetha rĩrĩ tũgĩe na ginary so that we can gene our cotton. To gene our cotton rĩ handũ ha kũimportaga nguo ngũrũ cia mũtumba rĩ tondũ twĩna cotton rĩ when we gene it tũgĩe ngora cia nguo rĩ then the industries there no itumage nguo andũ nguo njerũ andũ makenderio. However that program is not there. No tukĩte atĩrĩrĩ rĩu mũmathai rĩ ndariendagia rũa ariendagia kĩratũ tondũ nĩ gũkũgĩa na leather industry the value chain atĩ handũ ha gũteaga njũa rĩ iria na kwenderia ciringi 10 arĩa moka wathĩnja rĩ mũmathai kana andũ a Laikipia rĩ county rĩ mariugaga twendagia iratũ tondũ thoko ĩho ya iratũ ya makĩria ciana milioni 1 iria cingagĩra standard 1 every year. So iratũ customer milioni 1 icio nĩ iratũ cigana nĩ iratũ milioni 2 tondũ mũndũ agĩkagĩra a pair is 2. So until those connectore then tugiakinya handũ the agriculture sector andũ nĩ magakorwo na ũrugarĩ na ũkĩgĩa na resources na economy ĩkũre o ta ũrĩa ukona economy ni yakona na 7% na yokagĩa kanyamũ o ta ũrĩa hĩndĩ ya Moi Kibaki tugaga nĩ twathire 7% no ngĩũria andũ aingĩ maugaga magĩire kanyamũ hĩndĩ ĩyo. Yes. Ũhoro wa twarie horo wĩgiĩ maũndũ matatũ nĩ watarie horo wĩgiĩ construction agriculture na kĩndũ kĩngĩ ugaga kĩngĩtũteithia nĩ industrialization rĩ nĩgetha tũkinye handũ ta harĩa tũiguaga atĩ China yacenjirie na mĩaka 10 rĩ how can we go about it angĩkorwo wĩra witũ no gũikara tũkĩgĩraga indo ciothe? Industrialization yambagĩrĩria ũngĩthoma ũhoro wa industrialization across the globe including in Britain industrialization yambagĩrĩria indo ciĩtagwo cottage industries na cottage industries rĩ they are very localized nĩ atĩ o matũra-inĩ maitũ rĩ na ndonete harĩ manifesto ya Kenya Kwanza o matũra-inĩ maitũ rĩ solution imwe rĩ tũtibataire gũkorwo tũkĩ-import. No aririe ũhoro nginya wa toothpick no aririe maũndũ maingĩ ũkoraga indo nyingĩ tũngĩthondekera even at household level kana within the communities tuthiaga kũgĩra. So industrialization yokaga through when we have vibrant cottage industry na nigetha cottage industry ituĩke successful no isupportwo nĩ thirikari cia counties na thirikari nene nigetha indo iria mwa produce rĩ tondũ thirikari ĩrĩ na internal market rĩ igatuĩka consumed na hii ikaheo kinya budget support atĩ indo iria igathondekwo nĩ through those industries rĩ nĩ ira consume. Tũrĩ harĩ industrialization rĩ industrialization nayo nĩ cenjetie mũno tondũ nĩ tũragĩthiĩ kinya tukauga ũhoro wa 4th and 5th industrial revolution ira drive nĩ technology. No mwaka tũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ where are we with AI and machine learning twĩha kana ũrĩa tũraga anake na iretu marute wĩra ma online rĩ o ũguo tu thirikari na counties nĩ ibataire gũkorwo na innovation centers kũrĩa anake na iretu mara offer solutions ingĩ
consume ne counties na thirikari nene. Yes. Na nä ciå ria tå ragia kinya even revenue correction cia counties rä ukora counties cithiete mabũrũri India na kũrĩa kũngĩ if you study the IT or technological revolution of India mambĩrĩirie na gũkorwo na innovation centers ira twĩtaga ideation mwanake agoka na idea agakwĩra Jeff nĩ mathĩna marĩkũ makoragwo me gũkũ akauga tutimenya rĩrĩa mbura yuraga rĩrĩa ko nene rĩrĩa ko nini agakiuga atĩrĩrĩ akagĩa na idea akauga I'll give you a solution to map that na thondeka rĩ igakĩoywo na andũ magakĩmĩhũthĩra rĩu kũu tũthiaga India rĩ ũguo nĩguo mekire so I think also we need to have more temwandoraga if you look at and it's lazy thinking if you look like our members of parliament taru harĩa andũ ndahĩtũkĩra ngiuma Naivasha ndona handũ handĩkĩtwo ICT center you can office-inĩ ya Chivu meo nĩ cia ma MP kana ma MC you know we must go build the physical building na gwĩciria kĩrĩa mũndũ akuona tondũ a good incubation center ĩbataire gũkorwo ĩkĩhe solutions mwanake okaga na idea tumetaga ideation ugoka na idea then you ikahũthĩrwo igatuĩka biacara harĩ mũndũ okaga na startup rĩ nĩ mũndũ ũrambĩrĩria kabiacara no karuta wĩra kĩrĩa araga rĩ nĩ capitalization so until we have tũrehe andũ metagwo venture capitalist a venture capitalist nĩ mũndũ ũrĩ na resources agoka akore mwanake ũcio wĩna idea na solution no ndarĩ na mbeca cia co-upscale so ukamarehe hamwe na maybe you become a guarantor venture capitalist akoya gĩcunjĩ gĩa kambuni nake mwanake akoya kĩrĩa kĩngĩ magatwara harĩ andũ angĩ metagwo angel capitalists angel capitalist rĩ nĩ mũndũ ũgũka na mbeca agakora hena startup yambĩrĩirio there is an innovation era address an issue within the community akahe that group kana mwanake ũcio kana mũirĩtu ũcio resources upscale koguo a lot of innovation and what we call the industrial revolution we can achieve them no rĩu rĩ tugaga industrial revolution nĩ gwĩkĩra internet mathoko-inĩ andũ magatũra monaga TikTok hakwo hatarĩ mũbango na nĩguo njũragia atĩrĩrĩ nĩ tũragũrire system ya SHA bilioni 104 billion we had the capacity to give that challenge to our universities merwo give us this solution na nĩ mekũhota tarĩu JKU nyuna magĩthondeka karĩa marana those if you go to Silicon Valley the US you go to Google andũ arĩa matwarithagia some of them are Kenyans maumĩte gũkũ magatuĩka Kenya so na Kenya nĩ bũrũri ũmwe wa Africa ũrĩa wĩna highest IT literacy ono gĩkĩrora kinya our solution on penetration ya internet we are the best if you look at the M-Pesa solution it basically came from Kenya so is it that our politicians don't believe in us kana nĩ kwenda twendaga kũrera tondũ tarĩu uga atĩrĩ uma Naivasha wona kũndũ kwandĩkĩtwo ICT center ICT center ũgwĩciria nĩ ya mũndũ either an individual kana hihi nĩ ya MCA kana ya Chifu kana ya mũmbunge that is number one na hetagwo Dagoretti South rĩ harĩ handũ hakoragwo hathondeketwo ha Chifu nĩ hakoragwo na computer cigana igĩrĩ kana ithatũ computer icio rĩ we as a young person ũngĩenda gũthiĩ gũcaria either scholarship kana ũngĩenda gũcaria kaũndũ gothe no ũthiĩ ho na magũragĩrwo ngathĩti cigana I think gwĩkaga ũguo hĩndĩ ĩrĩa Beth Mũgwari ndiũ kana KJ mũmbunge the current MP wakuo nĩ agĩtũraga ekaga ũguo no nĩ ndanakorwo horo ũcio ũgĩthiĩ na mbere ni politicians kana nĩ ithuĩ kana what exactly and you know also we must no more tuge atĩrĩrĩ nĩ ikundi irĩkũ we stagger them we strata them nĩ ikundi irĩkũ tũrenda kũhe this technology tarĩu ũngĩrora ciana cia kuma mĩaka 5 7 na 8 rĩ ndanona kũndũ kwĩna mathiĩ nyamũ ciĩtagwo I think hackathons rĩ nĩ gũthiĩ mwana wa mĩaka 5 6 7 kuonio coding you know koguo MP rĩ kaingĩ meciria mũndũ ũrĩa arĩkirie form 4 ningĩ ũthiĩ mĩaka ĩyo ĩngĩ incubation center Jeffrey ũngĩingĩra one of them rĩ
tere ito Lion Den ya eranagwo ni fegi ta automatikindihite madigo kimagweta yes na makorwo haria ku the Strathmore yes okoraga is a lab where people are coming with solutions na apps koguo ogithie ukiona icio yonyonire gwicia ucio MP daga obe cia mwako kaigi mako merate be cia mwako yes na procurement ya desktop na tomire kou you know yes wachokara internet dio ina Mbps cigana we need to be nikiodoga ore ugire no mwaka the leadership area andu maguthura makuru makimenya marenda mamatware ku yes tondu renda mwana waku athiage computer ine uthomanga computer packages icio ni ciatwikire standards yes ona marathoma turage andu magithoma high school I think high school level ate uge mwana waku ni ahiro certificate ya packages ita ku ni tumire that is the standard na MP wako wanyu agigakwira ati mwana waku aroka guthoma packages dio mukamuhura naki tondu ti physical acha ni kwirwo nigetha amenye onake gwiciye no ukorwo agikorwo kiuga kirenda guthoma there is a lot of revolution within the IT industry that even our leadership must also consult kuri andu aria maramenya maundu macio bas hihi wihokeire wandu aria wendete no cio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete wa gukwira indo ciaku no cio gutwaraga wira-ini kiwanjini kia ndege kana gukua mathaini ma utukurira uri mihango-ini yaku riu turakurehera Wigo ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui na matereba mena wigiriki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utumiritwa Wigo kuri 20425 onawe kuona shaba na tugaga Wigo let's go. Kuma hau muthikiriria reke tuthie kuria kwa andu metagwo My Mobile. Rimwe maundu mahina hina ni magomagira mundu akarwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana no kanyitwo ni thabari ya naihenya angikorwo wandikitwo wira na thirikari riu tega gutu gwaku wega muturenda gubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hinahi kugerera My Mobile ni utungata mwero wa ruti wira thirikari wa kwigwatira ngombo cia hinahi kugerera thimu-ini yaku ya guoko narua na mituki gutiri maratathi referrals payslip urabatara ati nigetha uheo ngombo kiria ugubatara muthikiriria ni thimu yaku tu ni uraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikurengwo kuma mushara-ini waku wa mweri urumireire angikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi wetereire o riria mweri ugathira bata ni ukorwo wi thiini wa ukorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi muthikiriria wina My Mobile maundu maku ni mega kwiyandikithia nigetha uheo ngombo muthikiriria uguthie kuria kwa *531# na ndio kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe ugwitio ritwa riaku na payroll number yaku kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibande gia bururi na ukorwo wikaire wega no wiyandikithie hinda oro riothe utuko weekend na mithenya ya thigũkũ mbeca ikaingira thimu-ini yaku marĩhi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri uromereire My Mobile amukira mbeca na ikoragwo ciri thimu-ini yaku amukira mbeca na ruo na ihenya hinya *531# ori utuku sort tugaga *531# iyo nio twitaga My Mobile quick cash bila drama inakusort *531# uhote gukorwo wikaire wega ni thaa igiri yatigire ndagika igire ke ndagitari ndagika eno mwatugire horo ritwarikiriria tafarira tafarira itu ya muthenya wa muthi gucokore twambirie tugie atiriri ora tugire it's economy stupid aria atogoria na kuria tuguthii gwetha kinya atogoria aria tuguthura moka muragia atiriri Jeff how are you going to change my economic status I kota ina answer forget it ugathie pio no kakwirora na thutha no gathikiriria kweli kana ohoro ucio arakwira no wakinyaniria head to head no guo niguo tungikuria our economy tondu economy ikoragwo kuma micii-ini mbere tuthiete no the aggregate no ethiaga bururi-ini na ndakena muno. Thank you very much. Tumana Dr. Steven Gashie ni murutani ni athomithagia ma university ngorani na ni gugukite nigetha tucirange nituma tukorwo na mubunge wa kuria gugwitwo Moro etagwo Mheshimiwa Kuria wa Kimani na rene rita ria keri ya gatano gukanja nituma tukorwo na mundu etagwo Simon ni Gicoki
na kenda nahota gukorwo agikinya muthikiriria uguo reke tukinyie ndeto icio hau tucemanie muthenya ungi umuthi ari muthenya wa Sunday umuthi ni tariki 28 mweri wa kenda twatigaria umuthi na rucio umuthi na rucio na Tuesday ni tugakorwo tukiingira riu ningi maundu-ini mangi ma gucenjia uguo tugicokia ngatho muthikiriria tugukorwo tukiingira riu mweri-ini wa 10 kuma wa keri kuma Tuesday Tuesday ni mweri 1 tugicokia ngatho muthikiriria twina kindu gitagwo holidays mweri-ini uyu wa 10 twina holiday ya tariki 10 twina holiday ya tariki 20 icio nicio upcoming holidays. Okay, ngeina mahinda mega tucemanie muthenya wa rucio thiini wa tafarira ya kuhagaria twina Nyox Wakata na andikitwa mohoro Waweru wa Nyambura na muthuri ogwitwo Haruni Njoroge wa Maina na Benjamin Wangari na kebe mundu ogwitwo Mugikunjo ni akinyite nigetha atumenyithie imenyithia cia maundu mwanya mwanya oro ndumwe na imenyithia ciaikuo uguo tucemanie muthenya wa rucio ni thaa 2 cia utuko. Ngai akurathime na akumenyerere mahinda mari mothe. God bless you and bye bye.